Yebuoe na iguru bende Rana ibarane Yebuoe na iguru bendera yake Muru terira motare na goya Vera mwathani ne moingema Rana motare na goya Kahora mwana nilie Andelia ivera saitani Kristo ne monene
Ngai Wathani Jesu rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu na Johana ekĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwaumirwo ekĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta mũgĩtuo itugĩ cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwaumirwo akĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ndungata ciothe cia makanitha mwaigĩrĩirwo moko mũkĩrĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtua ira nĩguo mwaumirwo ekĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩranirio nĩ kanitha Ngai amehumbĩte irĩkanĩro amĩtwa yothe nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ
Yende mugedi irugedo-ine ndire ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiĩ hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru niĩ mangucagia nĩmo kumagia na matukũ mothe ngũkenagie na ndona hakuhĩ makĩria Ngai wakwa matukũ mathira magũkũ thĩ ũndũ igũrũ hamwe nawe nĩho ngakenaga tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiĩ mangucagia nĩmo makumega matu-inĩ makĩria Ngai wakwa ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa matukũ mathira magũkũ thĩ Iwe
ye hamwe nawe iraikociarĩkia ikuhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai o Mariamu akĩarahũka akiuma Galili na wendo mũingĩ agĩthiĩ yũrĩte makageithanie na Elizabethi nyina wa Johana monanire Elizabethi akĩra Mariamu ewe mũrathime ikũrĩa rĩangĩ othe tondũ wangeithia wakwa tondũ nĩerũĩtie rĩĩtwa rĩake ĩrĩa yothe Jehova hĩndĩ ĩrĩa aikũrũkirie ũtugi gũkũ ambire gũkora kĩgongona rĩrĩa thaithanaga atũmire Isiraeli itũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩre kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magooca akarogoria na njĩra cia ma ũtugi ũyũ wothe nĩnyonaga nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi mwega ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungura mũkuruĩ nduma ya gĩkuũ irĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe na Jesũ thiarĩ waku na mũrĩgi waku nĩcio igũtũma ũnjagĩra metha harĩa ndĩ okũng'ethera-inĩ gwa thũ ciakwa mũitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nĩkĩiyũrĩrĩire ngareko tene ona tene tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ mũrĩithi mwega ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungura mũkuruĩ nduma ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe na Jesũ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke ũnjaragĩra metha harĩa ndĩ okũng'ethera-inĩ gwa thũ ciakwa mũitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nĩkĩiyũrĩrĩire matukũ makwa mothe marĩa ndĩ muoyo ndĩonaga wega na ũtugi na ngatũra nyũmba ya Jehova njikare ho tene ona tene tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega arĩithagia igũrĩra televishoni amagĩkorwo mĩrũngũ ya muoyo umĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokagĩrĩria marongũru ũhurujaga andũ othe mũndũ na njĩra yake igua inyuothe
menye nama githĩ-inĩ wa kanitha noguo gũtariĩ Jesu athambirie tũmũnyarĩrĩ ombe kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩroumĩte kũrĩ Jehova gũcokereria ũcokagĩrĩria kĩnoro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake Wathani witũ nĩombire ciĩga ciothe na gĩacio na wendani mũtwe na moko na magũrũ na matũ na maitho ningĩ na kanua gĩroumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria noro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake hĩndĩ ciothe warĩkia kũmbwo Jehova kĩũitĩria orege ũgĩ wa kũrutithia kĩra o wĩra wakĩo mwene oumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria noro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake kanitha wothe ũkĩgĩa tũmwo kĩna nabii na arutani ciama iringagwo cia kuonania kĩna gũteithania na gũtarana kĩroumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria kĩnaro mũru ũhurunjaga andũ othe mũndũ na njĩra yake ĩrarĩ hinya nĩgũkũrana ũrĩa wa mana roho mũru ũrĩa ũngĩbuthia kanitha wothe ũharagane ũtuĩke mũkuũ oumĩte kũrĩ Jehova nĩgũcokerio cokagĩrĩria ateithagia twana twitũ rĩu ningĩ na tene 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 rĩu ningĩ na tene rĩrĩriga Ngai nĩarĩtuonia nĩgetha tũtikagĩe na mathangania na mathangania ũtũtongorie nginya tũgakua na thutha ũgatũriũkia tũtũre nawe Ngai tũtũre nawe Ngai maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu na tene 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 rĩu na tene tene Jehova akũmbetheri rĩrĩa ateithirie andũ ithuĩ nĩatũteithagia na nguo na irio na nguo na irio tũgĩthiĩ rũgendo nĩtũhoe Jesu ateithagia twana twitũ rĩu ningĩ na tene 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 rĩu ningĩ na tene rĩrĩriga Ngai nĩarĩtuonia nĩgetha tũtikagĩe na mathangania na mathangania ũtũtongorie nginya
thutha ũgatũriũkia tũtũre nawe Ngai tũtũre nawe macio twaoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu na tene tene
Ngai na mbere arona raika na mbere nathi ndiye gatuika muya oikio muthi ithuothe tukanite nyumba ya Ngai tuigwe muiki na muikania imakitanire mbere ya Ngai kĩgongona kĩmarũgamĩrĩire aira na inyuĩtega imatũmũmbie mĩtwe ĩrĩa mekwĩĩkanĩra nĩ ũndũ nĩ mwatuĩka ira Ngai cira ũtuĩrwo rĩa ũkamĩrũmbia athuri na atumia thikĩrĩriai na anake na airĩtu na tũkenge na ũrĩa ũikio atĩ ti mũtheru ũmũthĩ nĩ imbũre mbere ya andũ igongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai na mbere arona raika na mbere nathi inyuĩ nĩngatuĩka mũira wa ũikio ũyũ ũmũthĩ ithuothe tukanite nyũmba ya Ngai tũigue mũiki na mũikania imakĩtanĩre mbere ya Ngai kĩgongona kĩmarũgamĩrĩire aira na inyuĩtega imatũmũrũmie mĩtwe ĩrĩa mekwĩĩtanĩra nĩ ũndũ nĩ mwatuĩka ira Ngai cira ũtuĩrwo rĩa ũkamĩrũkia athuri na atumia thikĩrĩriai na anake na airĩtu na tũkenge ũrĩa ũikio atĩ ti mũtheru ũmũthĩ nĩ imbũre mbere ya andũ igongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai na mbere arona raika na mbere nathi Nando,
Nagakagwo Horiwe Kekahero Kekona Yagepomaya Ande Moino Komidu Amaka Akaye Amabonga Leira Olote Yera Toira Orio Akalandi Indiwa Alimira Nakiwa Ora Iwa Emuake Jehova Yake Amen. Kei toi. Nigetha twamũkĩre ndungata Ngai nĩ twareherwo twambĩrĩrie igongona rĩu anini no bado nĩ tũkũruta igongona. Ngai witũ mũrathime tũhoe. Twetana igũrũ kũrĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu na no mũkũri witũ. Matatũ nĩ Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Rĩu Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu kĩngine kĩngũri mũrito wa Daudi. Awa nĩ tũgũkwarĩtie atĩ nĩ tũka gĩikaro gĩkĩ. Na ndungata yaku Joshua Ngai ithe witũ nĩ tũkũreherwo na nĩ twareherwo nĩ atungatĩri aitĩrĩria kwaku maguta. Ngai nĩ tondũ nĩ hĩndĩ twakinyĩkia ikinya rĩa mbere ũrekere na gatatũ na ya kana na gatano na kũrĩkia rĩkorwo thayũ. Twetia thayũ harĩ we, twetia umĩrĩru na ũũgĩ kuma moko-inĩ maku. Ũguo nĩguo twakwĩra tũkiuga amen twĩtĩkĩrĩke igũrũ nĩ araika na nabii na tũmũ kĩgongona-inĩ igũrũ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Thank you. Aya. Daika. Siganona. Nĩgetha tũbange maũndũ merĩ matatũ. Andũ aya atungatĩri othe mabicobu no maikana haha mbere itĩ-inĩ ici. Mũndũ wothe wĩ na gĩtĩ kĩa bicobu agũka itĩ-inĩ cia mbere. Mabicobu magũka itĩ-inĩ cia mbere. Mũndũ wothe nĩ bicobu atungatĩri angĩ na macinya na arĩa angĩ toke harĩa thutha. Mabicobu mothe makũrĩire haha mbere. Itĩ icio ingĩ ciothe cioke thutha wa atungatĩri acio. Bata nĩ kũmenya ũrĩa ũhana. Ĩni tũthiĩ gũthiĩ.
Tukete sote mathi na hau thutha acio angĩ othe mabicobu maikare na haha bango wega hena ageni aitu a gĩtĩo nĩgetha Wengi ni tondu wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani wothe. Wengi ni tondu wa Ngai. Ageni itu ni magĩa na hĩndĩ ya gũkinya. Na ndona kwagĩa na hĩndĩ ya kũgema. Na gĩa mwena ũrĩa ũraikara atongoria ũrĩa mauka magĩũkaga. Nĩ ndona Mheshimiwa Waithera hau. Na harĩa angĩ. Wona ũcio ikara atongoria. Aha, naguo mũno tũkuĩte ikare mandĩko-inĩ na watho maikara. Tũkũgarũrania igongona. Ndagĩka ĩmwe mũtungatĩri Ibrahimu. Ndagĩka ĩmwe haha ndĩ. Wengi nĩ tondũ wa Mwathani. Ndigwĩciria tondũ ũngĩtwenda kwamba kũgĩa na ũhoro wa gwĩka. Ngwenda tũthomerwo watho na ihenya. Watho na ihenya. Mũtungatĩri ũrĩa tũkwĩta tũthomere watho na ihenya. Ndũnĩ angũ ibuku tondũ tũtirĩ na mathaa. Kana nĩ gũthoma mũtungatĩri Maina. Gĩthome akorwo nĩwe warũgama. Mũtiũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. Nyaneo maiki wengĩ na ihenya. Thire kũ maiki wengĩ. Wambe thome neno. Maiki wengĩ iha. Ĩrĩa harĩa. Thomanga na ihenya. Tũtirĩ na mathaa macio. Mathaa maitũ matũteng'eretie mũno. Na inyuĩ mwĩ kũrĩa nja hema mwĩtĩke gũtonya igongona-inĩ tũkĩhote gũtwarithania o wega. Ni sawa. Karibu sana mchungaji. Tũtirĩ mwana wĩna kanjũ na inya. Kwĩrĩha buratha. Oni kũrutĩra kwĩrutĩire ona andũ macinjia. Na nĩ ũru kana mĩbango-inĩ. Ndarĩ handũ orĩte. Ene, thomere. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mohoro mothe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩ gũkorwo nĩ niĩ Jehova Ngai waku na nĩ Ngai waku gakinyĩrie ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaigĩra andũ ngiri na ngiri itha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndakaiga mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanaruta wĩra ona ũrĩkũ, wee mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũguo waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ. Nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ ona iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Kĩara ũguo na nyũkwa
nĩguo matukũ maku maingĩhe na gũtũũra bũrũri ũrĩa wetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanararanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyũ, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũndũ, kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Jehova rĩorire Musa rĩarĩme rĩaria makuĩ rĩaria kĩma gaya maema rĩarie makĩra maigua maru nĩnagwa makĩra kama Musa maĩ Jesũ nĩarĩkire aimĩrĩrane Asiraje negwasiambate kemayasai alaika giritangeleka unajuru sare mwitura mara maroyalingu muhomayoma yanagate twazewa wasinayanduhayu yataraile siraria Bwana Yesu asifiwe. Ulitana gucokeria muticibi ndagika ĩmwe. Hau kwĩna mũtungatĩri nĩ oĩ guoko igũrũ ũguo. Mũtungatĩri wothe ũikarĩte mwena ũyũ nĩ oĩ guoko igũrũ ũguo. Ũka o ũguo woete guoko igũrũ ũkĩrania nakuo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega andũ arĩa gũtĩo matĩagwo na arĩa gũtĩithio meke atĩa. Wona mũtungatĩri mũikaranĩtie nake ũmwĩre ũrenda kũngũthithia kwa we. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tondũ wega no tugi wa Ngai atungatĩri othe nĩ moke na gũkũ mbere. Bwana Yesu asifiwe. Number 2 njoke ahũgũkĩre kĩgongona na rũtha rwaku akibishop wakwa na thĩnjĩri othe arĩa me kũndũ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Mabishop na senior bishop. Wona bishop tiga gwĩtĩkĩra ikare thutha waku atĩ tondũ ti famous. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩrie mabishopu na senior bishop na archbishop maikarĩre raini ya mbere na ya kerĩ. We no ũikarĩre wengĩ na ni wenda gĩkĩ gĩakwa no ngũhe na ũndũ wa tha cia Ngai tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa archbishop. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũndũ ũkiritithĩtio agakiritithio rĩu nĩ akinya kĩ harĩa hagĩra hakinyagwo mũico. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na Ngai wa mwana agũtũrathima na atwĩke wega. Makĩria ya mothe ndĩmũhoe rũtha ũngĩrwo ũkĩrĩrio ũcio ũngĩ gĩtĩrĩ ndũkarakare. Ĩtĩkĩra tu tondũ ona rũcio no tũgeka atĩa no tũgaikarĩra. Ĩtuwega ũguo. Ngai wa mwana atũrathime na atwĩke wega. Karibu sana mũticibi. Thengia mũtungatĩri nĩ gũtũtwarithia wega. Mwathani arogocwo. Njokera rita rĩngĩ. Itĩ ici nĩ cia atongoria aitũ. Wona make gũika tũkĩgĩa na ũhoro wa kwĩrwo no nĩ manyitĩrĩirwo nĩ mheshimiwa tũtĩte mũno ũguo twaithĩra na ngĩmehare ngĩarwo mũrathima. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ndora matũtengerete tondũ tũbangaga maũndũ magatũhĩngĩca mathaa maitũ nĩ matũhĩngĩca hanini rũcinĩ no twĩka maũndũ marĩa mothe tũbatara gwĩka. Bwana asifiwe. Na tondũ tũrĩ na ũhoro wa kũhoerwo na tũrĩ nyĩmbo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩina cia rũcinĩ. Igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ igongona rĩrĩa twĩtaga rĩa gwĩtara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na twĩtara mũtaratara na maandĩko maugaga ũrũkĩte mĩaka 18 akorwo nĩ kana gaku kagakĩtie mĩaka ĩyo kaya ciringi kĩbaũ kĩmwe tu. Kau gagĩ wa mĩaka 18 ũkaya ciringi 10. We nawe wĩ haha
Ithuothe tũgũthiĩ uniform tũgũteana ciringi 50 na ciringi nĩ njetirwo nengere na tũgũtarĩrwo haha ciũri rehe kĩrĩa tũraiga haha na tũtigũka kiumbĩ athĩnjĩri mũtikambe gũka mũtikae kwamba gũkĩra hau tondũ mwanyegenyũka hau nĩguo kũhĩtana. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ Biblia yuga agũtĩka matĩke na wĩkĩrĩrwo na nĩ wathiĩ kũnene mũndũ ũngĩ no mega nĩ ũndũ wa kũhĩngĩca mũndũ wa kamera. Rĩu haha ndũgamĩte tũkũrũtia oro haha tũke tũkĩte na ndũga ciringi 50 na ihenya tondũ tũtirĩ na mathaa. Please nĩ ndamũhe rũtha andũ manjie gwĩtaga na ihenya. Ĩni nĩnyuĩ mũtũigĩte mwena o hamwe ndũgamĩte na ihenya tũga ciringi 50 nĩguo tũragũta na gũtarĩ na cash nĩ tũrahũthĩra namba nĩ kwandĩkĩtwo no nĩ wambũrwo nĩ rũhuho no nĩ ngũkĩmĩtangatha twandĩke mĩũĩ na mũtwe nĩ 0790 314 134 arĩa mena mbeca thimũ-inĩ nĩkĩo ndatangatha namba ĩyo 0790 na ndĩraria gĩkũũ please inyuothe mwe maini haha ndũgamĩte nĩ inyuĩ twetĩe tũgĩe na ũhoro wa gwĩtara na ihenya tũtigĩathĩke na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩni nĩ ciringi 50 mũndũ wothe na ndũgakorwo mwana waku nĩ akinyĩtie mĩaka 18 etĩka kũma ciringi kĩbaũ na ũrĩa wĩ thĩ wa mĩaka 14 na mũhe ciringi 10 na ihenya na ũrĩa ũtarĩ na cash tũrahũthĩra namba ĩyo ya 0790 314 134 na tũrambĩra mwena ndũgamĩte nĩkĩo ndarũgama haha na ihenya. Wenda kuona andũ othe mena mbeca thimũ-inĩ nginya me kũrĩa na ihenya inyuĩ twetereire mwena ũcio ndũkambe kũrũgama nyambe ndĩkĩne mwena ũyũ. Na inĩ no ndũgamĩte inyuĩ njetereire tũrute igongona rĩrĩa gwĩtara na ihenya tondũ gwathĩka kĩndũ kĩa bata mũno. Namba ya gwĩtara arĩa mena mbeca thimũ-inĩ nĩ 0790 314 134 nĩ inyuĩ njetereire. Nĩ inyuĩ njetereire andũ a raini ĩno nĩkĩo ndũgamĩte haha tũgĩe na ũhoro wa gwĩtara nginya me mwena ũyũ ũkaina gũkũ tũgĩe na ũhoro wa gwĩtara. Ciambe gũkũ Steve Mũroti ndĩraria gĩkũndĩ ũgatũigwo nĩ hĩndĩ ya gwĩtara nĩ igongona ya gwĩtara mũndũ wothe wĩ gũkũ na nĩkĩo ndũgamĩte mwena ũyũ. Ĩno namba nĩ ũyũ nĩ mwanake ũyũ mũrata witũ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ ũramĩona wega. Ĩni ĩtĩkĩrai gũka na gĩtĩo kĩnene mũno tũthiĩ raini-inĩ rĩa gwĩtara na ihenya na ihenya nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aya nĩ inyuĩ mũgirĩtie njehere mwena ũyũ nĩgetha thiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ona inyuĩ mwĩ kũrĩa na tũigongona hamwe na inyuĩ na harĩa hama-inĩ kũrĩa thutha ĩtĩke gũka gwĩtara nĩ igongona hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩtara na twetana ciringi 50 ithuothe. Yuhai maitũ nĩ inyuĩ njetereire nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Igongona-inĩ rĩa gwĩtara yuha maitũ nawe ho ũtetarĩte ĩtĩkĩra gũka gwĩtara ũkai
hiũhai ona inyuĩ mwĩkora mũrũgamĩte kwa twĩ hamwe nĩ hĩndĩ igongona rĩragwĩtara na rĩ bata mũno igongona rĩragwĩtara nĩ andũ matamenyaga ũhoro ũcio harĩa ũguo tũthiĩ harĩa ũguo ũkaũkĩte haha maitũ tũretarĩra harĩa rũgamai na ihenya njehere mwena ũcio hĩkai aya o tũgĩkaga ũguo nĩngwenda ũkĩrũgama ningĩ mwena ũyũ ũngĩ na andũ a mwena ũyũ ũngĩ tũke tũrũgame rĩu ũkai tũkĩtie o rĩu na ihenya ĩyo namba hau sami nduonia andũ gũka gwĩtara haha ũguo nĩ ũkai ona atongoria aitũ no ndĩona no mathiĩ na mbere no mwena wothe wa maguta matikambe kũrũgama eni arĩa othe mekũrĩa marũgamĩte please nĩmetĩkĩre gũka maintanĩre hamwe na ithuĩ igongona rĩrĩ rĩa gwĩtara na ihenya ona mwena wakwa nĩ ũrigĩrĩire mwena ũrĩa nyuma ĩtĩkĩra gũka tondũ no ndĩraririkania andũ na ihenya kairia hũgũkĩte mwena wa maguta mothe hiũhai no ndĩra kwĩna andũ marorũra ngũgĩciria no kĩo hĩkĩ amwe mawĩkĩtie kũu na no wega nĩ twĩtĩkĩre kũhiũha mwena ũyũ eni rĩu nĩ igongona rĩa gwĩtara ona korwo no ndĩrona kwĩna andũ marathiũrũrũka gũkũ na angĩ nĩ marahũthĩra thimũ na ihenya ona arĩa mekũrĩa arata aitũ na arĩa twĩ hamwe nao hiũhai tondũ nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩtara na ihenya aya rĩu tondũ aya matangathĩra nĩ maigua ũhoro ũcio nĩ hĩndĩ rĩa gwĩtara ngwenda rĩu kũhũgũkĩra athĩnjĩri aitũ tondũ nĩ ithuĩ tũhunjagia nĩ ithuĩ tũkĩmonagia na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre ũgĩũka tũrute igongona rĩu rĩa ũhoro ũcio wa gwĩtara na mũthĩnjĩri angĩgĩkio na 200 kana kĩte ũtindũkĩte ũkĩrũgama hau ũcaragĩrĩrie sĩnji no ru tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrutanaga na niĩ ndĩkĩrĩ oro ũmwe nĩgĩturanĩro athĩnjĩri ũkai athĩnjĩri othe ĩni ona yakorwo mũno nĩ wariganĩra igongona-inĩ rĩu aya rekakei atungatĩri nĩ atheki mũno na nĩnjũĩ nĩ maroraga nĩ ũndũ ithuĩ tũmatungatagĩra Iburahĩmu kwaca kuma arakora gũkora kana nĩ wetaraĩ na woka tĩ ũtinda ũgĩcarĩrĩria sĩnji waike ũkaiganĩra Bishop Mark mwathani arogocwo na gĩtwa mũndũ ũtigarĩte igongona-inĩ rĩa gwĩtara nĩ ndĩra kwĩna wadada maruta wĩra mwega mũno gũkũ wa gũthiũrũka nginya hau ũrĩ na nĩkĩo kĩhoto nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Bishop Kĩgũrũ na Reverend ũhoro ũcio wa indo icio moko-inĩ manyu na ihenya na ndĩrona andũ no maroka nĩ ndĩrona baba wa Njari kũrĩa na nĩenda gũtigwo nĩ igongona rĩrĩ na nĩ ũru mũno hiũha eni nĩgetha ngarũranie rĩu ũhoro ũcio Bwana asifiwe mũtungatĩri nĩ tũrathiĩ oro wega eni rĩu nĩ ũndũ wa mathaa na wĩra ũyũ tũkoretwo tũharĩrĩirie mũno na nyambe njokerie kamĩtĩ ĩrĩa tũrakorwo no kũrĩa Sabasaba ngatho na mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũheo kiugo rĩ na kiugo kĩrĩa tũgĩkũria na ũhoro wa kwenda kũheo tũkwambĩrĩra kiugo mwathani arogocwo Bwana asifiwe mwathani arogocwo thengio mũno rekei tũhoe
nĩ twagũtĩa mũno Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ihinda rĩrĩa wacoka gũtũhe. Nĩ twakwĩhoka tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe woigire andũ matikanatarwo na kara, no mataragwo na nuthu ya cekeri nĩ ũndũ wa kũhorohia mĩoyo yao. Ndungata ici nĩ cieka ũrĩa we wathanĩte, nĩ gũkĩmaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũmathũngũthĩria maũru mao mothe ũmehererie, na tondũ wĩ mwega na mwagĩrĩru Ngai ndũkareke makorwo mena thirĩ gũkũ thĩ kana gwaku matu-inĩ, no meke wega ũmarathimanĩrie hamwe othe tondũ nĩwe wamombire. Rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru mũno Ngai Roho na Jesu nĩkĩo twahoya. Ndagathire mũno nĩ hĩndĩ marangi. Akorwo mũndũ gĩtigarĩte kĩondo ti kĩingĩ nĩ kũhoywo kwahoywo ũyũ ũngĩ rehe ũkeyumĩria oro ũguo mbeca tũtitigaga ona kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ ũru gũtiga mbeca tondũ twĩ ndũgũ na mbeca. Bwana asifiwe. Meciria makwa tondũ kwa igongona rĩhana tũtingĩamba kũgithwo nĩ athĩnjĩri tũtahetwo kiugo. Mwathani arogocwo. Na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, mũtungati ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ tũtĩte na njĩra nene mũno, na nĩ mũndũ mwĩnyihia, na ndangĩgũkora barabara Ibrahimu na ngario yake agũkinya mbũrĩki akũgeithie. Ũguo nĩ mũndũ mwendia andũ. Rĩu kahinda-inĩ gaka ngwenda tũheo kiugo nĩ mũtungatĩri na ena ngũbia igĩrĩ, tondũ wa mbere haya ukamutito na maiki ĩyo. Mutito uka na maiki ĩyo. Yoa. Eha maiki. Nako. Eni. Nĩtũkĩrũgama ithuothe na igũrũ. Tũinithio nyĩmbo igĩrĩ tu. Nĩgetha na ihenya. Ũrĩa ũgũteithio kana nĩ kĩgoco kana nĩ mũtindo ũyũ ũngĩ ũrĩa ũgũteithio. Nĩgetha ikinye rĩu rĩngĩ. Rũgamai na igũrũ please. Na andũ maikarĩtio thĩ ndiramenya thĩna nĩkĩ. Ikae Jesu nĩ mwega twendete ithire igũrũ agĩũka gũkũ aretirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirwo akĩũragwo tondũ anire na Mata,
wathani. Amen. Twaina Gikuyu nĩ ngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Ũguo menya ciaku ũthambagia atĩa. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa gũtĩa o mũno makĩria. Ũka haha mũthĩnjĩri Bishop Eliud nĩgetha tũkĩrĩrie mũtungatĩri atohe kiugo na ihenya. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo ũrogoci. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩa Ngai gĩtuĩkaga tũ gĩtiũragĩra thĩ na nĩkĩo Sara amũkĩrwo mũno agakĩria mĩaka. Nĩaheirwo mwana tondũ nĩ Jehova oiga. Nĩaheirwo mwana tondũ nĩ Jehova oiga. Oro ũrĩa Jehova aigĩte nĩguo kũrĩtuĩka. Oro ũrĩa Jehova atuĩte nĩguo kũrĩtuĩka. Ndikuona bata wagũthĩnĩkĩra ona ndikuona bata wagwĩtagĩkĩra. Ũrano kũhoya ũrĩa Ngai athĩte gũtuĩka muoyo. Ũrano kũhoya ũrĩa Ngai athĩte gũtuĩke muoyo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Eliud Mũirũrĩ wa Mũngai, hunjagia kũrĩa Kabati mwena wa Kandara, na Bishop ũrĩa tũrathiĩ kũhe maguta nĩ mũrata witũ. Na rĩu kiugo kĩa ũmũthĩ ĩrocuge kiugo kĩa ũmũthĩ. Arĩria mũndũ ũcio akorwo ndarĩ na gathĩna. Mwĩre kiugo kĩa ũmũthĩ. Mwĩre kiugo kĩa ũmũthĩ. Kena Kingpin witũ wa Korinũ. Mwĩre ũguo kena Kingpin. Mwĩre Kingpin wa Korinũ witũ ũrĩa tũraheire mũthĩgi. Koguo igongona rĩrĩ rĩa Joshua nĩguo gũtũhunjĩria na nĩwe mwecimiwa wa kũrĩa Ng'araria ward. Mwathani arogocwo. Cangwe na vigeregere. Cangwe na vigeregere. Tarocio ngĩmwĩra akorwo nĩwe gũthũkia rĩrĩ. Mũrore mwĩra akorwo nĩwe gũthũkia rĩrĩ. Hoerwo rĩu. Bwana asifiwe. Kana tigwa andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Oracio githĩ ti mwega no kagĩrĩra. Ndenda mũndũ wake na tuge rwĩmbo rũtagwo Ngoinangĩra ha marĩa me mbere nĩgetha mwecimiwa okĩre atũhe rwĩmbo andũ macanjamũkĩte. Rũgama ithuothe no horo cio nĩmwe Ngoinangĩra ha marĩa me mbere ya ũthamaki wa Mwathani Jesũ. Tũmi twakinya matu-inĩ tũkaheo kĩ? Asante. Ngoinangĩra ha marĩa me mbere ya ũthamaki wa Mwathani Jesũ. Tũmi twakinya mũndũ wake na ndaingĩra rũthimũ-inĩ. Hũra ũguo. Ngai. Tĩkora kũndũ ũtatũhanda ũmaine ũndũ wake naguo. Kana kaingĩ ũmerema abagire ũkĩnyarwo nyĩmbo. Gĩkeno na kũrara megũtoria mbaraca ithano. Gũkinya matu-inĩ tũkarĩo na twethũre. Jehova. Ngai. Ĩwale akuo andiene kwa Yesu andiene wikare ate amwale andiene na moiza badolo bana itwe wele keno na kolera bebe
Asanti. Tia gikarathi. Lakini tia gikarathi ndo Ngai. Lakini turugame tu. Lakini turugame. Thondeka maruhi maku uguo. Ekore waku ukodo na thina wothe. Ekoguo. Nyitithania. Lege. Sagwa na vigelegele kwa mheshimiwa. Thank you. Naomba kaweza kuketi. Leto la ithe wito Ngai rirogoshwo. Hebu nifungie mkono ikiwa unaniona. Bwana asifiwe. Wa mbere ndungata cia Ngai tutongoretio ni our Archbishop na Archbishop arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩngũigua ndĩkĩte mũno nũgamĩte gatagatĩ-inĩ kanyu nĩgetha njarie ciugo cia Ngai. Ti kũrĩa ndĩ mwagĩrĩru mũno na ti niĩ mwega mũno gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ, no nĩ wega nĩ kũhe gĩtĩo kĩu nĩgetha hote kũheana ciugo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na itanakĩaria no njuge atĩ ndĩ mũthuri mũkenu nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩtire kĩbereke mũtongoretio nĩ our Archbishop ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta nĩ mwetĩkĩrire kũmũigua na mũgĩũka na tũkĩhoya Ngai twĩ hamwe na ndĩ mũthuri mũkenu. Mwathani arogocwo. Amũkĩrai ngatho ciakwa ciumĩte ngoro yakwa gĩtina nĩ tego cio mwekire. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Njoke njuge ngĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega ũyũ atũhete nĩgetha tũgĩe na ndungata ya Ngai andũ nĩgetha rĩu wĩra wa Ngai rĩu akĩũtwarithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Congratulations my Archbishop elect, tondũ ndagĩka itathiĩte kũraihu nĩ ũgũtuĩka Archbishop na nĩ ũgũtwarĩria ũrĩa Archbishop. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Hamwe na ũguo marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea. Ndĩ mũtungatĩri wa ũhoro ũyũ mwega nĩ tondũ nĩ Ngai wonire nĩ kwagĩrĩire akĩndua ũguo na agĩtĩkĩra ngoro wa thiriti ya thĩnjĩri Ngai. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Na akĩhe ũigĩrĩrĩki wa kũrĩithagia wĩra wake rĩu tũrĩ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Ha wĩra wakwa wakinya hau. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩũka kũhe ciana cia Ngai na andũ arĩa megũkorwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, nĩ ndahoire Ngai na thutha wa kũmũhoya tamaka rũcinĩ nĩguo njiguire mũgambo ũrĩa ngũheana ũmũthĩ. Ona hetwo kahinda kanene ga kwĩharĩria nĩ Archbishop nĩ niĩ ngoka kũhunjia. Mwathani arohe ũgoci. Nĩguo njiguire mũgambo wa kiugo kĩrĩa ngũheana ũmũthĩ. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo mohetwo nĩ tondũ rĩrĩa kwagĩa mũthĩnjĩri o wothe kuohora andũ arĩa mohetwo nĩgetha mohorwo mahote gũthiĩ gũtungatĩra Ngai. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Nĩgetha andũ acio mohetwo rĩ magĩe na ihinda rĩa kuohoka mĩrigo ĩrĩa ĩtũraga ĩmohaga, makaremwo nĩ gũtwarana na Mwathani na makaremwo nĩ gwĩka maũndũ mao, ona makaremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ mao. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Naguo ũhoti ũcio rĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Mwathani arohe ũgoci. Ndenda kũmũthomera ũhoro wa mũthuri wetagwo Petero. Petero arĩ mũtũmwo ũmwe wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Kristo akuire na akĩcoka akĩriũka akĩambata igũrũ, Petero mathiĩ na mbere na kũhunjia nĩ manyaririrwo mũno. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Nĩ marutithirio wĩra warĩ mũnene wa kũnyarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ mwega. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Akĩnyarirĩka mũno na matiĩtigagĩra, mendagwo maige mathaga ma ũtungata thĩ nao makĩrega. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Ona matuĩrwo kũragwo matigana kweherera ũũ Mwathani. Rĩtwa la Ngai rĩroneneha. Amina. Ndenda tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa Petero anyitire gĩikio korokoro, andũ arĩa mamũteithirie nĩ andũ arĩa marĩ a thiriti yake. Ĩro ũcio ũngĩ ndĩ wa thiriti ya mũthĩnjĩri Ngai. Ngai ithe witũ arohe ũgoci. Amen. Ndenda tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 12 tũkũrutia kamũhari o hau 5.
tareke tuigue tugithomerwo na ndigakorwo ni ria njeru tondu ni tuhingicaga muno. Riu ututhomere yo ni atumwo ya 12 naguo ni muhari wa kuma 5. Tondu wa uguo Petro agiikario korokoro-ini, no andu a kanitha ni mamuhoyagira Ngai na kio. Aporugamire hau ati tondu wa uguo Petro agioya agiikio ku korokoro-ini, agikio korokoro-ini. Arikia gwikio korokoro-ini ri andu a kanitha ni bamuhoyagira muno. Amina. Mwathani arohe ogoci. Amen. Muthinjiri Ngai wothe aturagio ni andu aria maikaraga makimuhoyagira. Netwara Ngai rironeneha. Amina. Gutire muthinjiri Ngai wi gikaro-ini giki utari andu aria maikaraga magimuthaithanagirira kuri Ngai urugamaga wega. Amen. Haleluya. Riu turathi kugia na muthinjiri Ngai munene haha. Riu tihinda ritu ria kuona ati riu wira witu ni wakinya muico. Ni wira witu wa guikara tukihoyagira muthinjiri uyu tondu athie kuruta wira muritu na wira ucio muritu ni arabatarania andu akumunyitirira. Ndetwara Ngai rironeneha. Kuga nigutuika umwe wa kunyitirira Archbishop. Nigutuika umwe wa kunyitirira Archbishop. Mwathani arohe ogoci. Amina. Petro riria anyitire agikio korokoro-ini ri ndateithirio ni mahoya maria we ahoyaga. Ateithirio ni mahoya mau ma andu a kanitha. Ndetwara Ngai rironeneha. Amina. Ateithirio ni mahoya ma andu a kanitha. Andu a kanitha mwina roronene muno iguru ri mutungatiri wanyu guikara mukimuthaithanagirira kuri Ngai, guikara mukimunyitagirira na indo cianyu nigetha ahote kuruta wira wa Ngai. Amen. Ngai ameni. Amina. Takirai ha. Mwathani arogocwo. Nimwatikira ni murenyitagirira na Archbishop. Bwana asifiwe. Maandiko ma Ngai marathi na mbere na kuga ati tareke tuigue nigetha menye Ngai ni acokaga karinga kiama iguru ri mahoya maria inyue mwahoya. Ngai ni acokaga koima mahoya macio thutha agateithia ndungata yake akamiruta mathina-ini maria angikorwo e thiini wamo. Muhari wa 6. Na riria Herode atigairie hanini amurute, utukora ucio Petro agikorwo akomete gatagati-ini ga athigari eri ohetwo na minyororo eri, na ni kwari andu a kurangira korokoro kihingo-ini. Na atiriri muraika wa Mwathani akimumirira akirugama hariwe, naguo utheri ukiara kanyumba kau ari, nake akigutha Petro mwena akimwarahura akimwira atiri ukira narua. Ngai the witu arohe ogoci. Amen. Petro hindi ria aikirio korokoro-ini to korokoro-ini aikirio korokoro-ini agicoka akiohwo na minyororo moko na maguru. Mwathani arogocwo tondu ni matigagirira uhoro wa Kristo uria Kristo igete uria Kristo akuire agicoka agikio mbirira-ini na kihigwo na kihiga kiari kinene muno na nigetha ati ndakae kuma kuo tondu ni kwari na uhoro wa atiriri Kristo ni akariuka. Ni metigagira kiundu giki gia Kristo no ko nikio kina Petro ahota kuma one mohe moko na ki na maguru akiohwo moko na maguru agicoka agikio gatagati-ini ga thigari igiri. Nikai twambe twamukire muheshimiwa. Karibu sana. Karibu sana muheshimiwa. Mheshimiwa Munyoro ni ahurirwo hi. Tumpigie makofi mazuri. Karibu. Thank you. Bas na tukaweza kuketi sasa. Mwathani Ngai the witu arohe ogoci. Amen. Petro agikio korokoro-ini agicoka agikio gatagati-ini ga thigari igiri na ni mwagagirie mundu uyu muno. Haha tigakinye mundu ungi riu kinyanagia ndagika iyo. Ndetwara Ngai rironeneha. Amen. Petro akioya agikio gatagati ga thigari igiri na hindi iyo ni muohe moko na maguru nigetha mamurangire na umenye kihingo-ini kuwikirio korokoro-ini ni kuhinge na gugaikara thigari. Mwathani arogocwo. Amina. Ni matigagira kiugo kiria kia Jesu haria Jesu ariukire na ihiga rikiehera na agithia kionania kuri atumwo na kinya Herode akimenya ati Kristo ni arikite kuriuka. Ndetwara Ngai rironeneha. Amen. Ni matigagira uhoro uyu nikio mohire
makioha Petero moko na maguru marikia kumuoha moko na maguru matiakiriria hau magicoka akigirwo thigari igire mwena uyu na mwena uyu ungi. Amen. Morona mwale wa ithe witu no konde wohetwo no kohona njira atari yake hoto. Amen. Kagugutangathira ngwire atiriri ni kuri na kuohorwo Ngai witu atumanite nigetha ukawohorwo. Amen. Ngai rironeneha. Amen. Gikaro kia mundu kiohetwo gigaikara gikiohe ararigwa eki atia doka gugutangathira atiriri muthenya wa umuthi ati igongona rira rikurutwo thiini wa gikaro gikiri wanyitithania nario. Amen. Kuohorwo. Amen. Kuma gikaro giki we muore nigetha uthio kiugaga andu mathima kiugaga atiriri anatangathirwo ati ona ndegũikara matuko maingi atakuite. Sure. No Ngai ni atuma ariuke. Amina. Tora Ngai rironeneha. Amen. No Ngai ni atuma acokererwo ni hinya wa mwiri. Ngai ni atuma maundu make marugame wega. Andu ingi ni manaikara mohetwo. Andu ingi manaikara mohetwo ni kiro mwanya mwanya. Amen. Magitaragirwo matuko. Sure. Mwathani arogocwo. Amen. Gatarirwo matuko ati matuko maku riu gukinya marakinya ki mwisho. Ngai niwe wina nja yaku ya mwisho. Ndetora Ngai rironeneha. Amen. Petero ndari no ndungi etagirira o uria Herode ariuga nake Herode utuko ucio ri niguo athagathagite muthenya wa kuroka kuragithia mundu gwitwo Petero. Ndio niguo muraika wa Ngai okire. Mwathani arogocwo. Amen. Tore toinaga muraika wa Ngai ariumaga iguru okeomererie aria mekunyarirwo ni Mwathani othe makaiyurwo ni Roho Mutheru-ini. Ngai ithe witũ aroheo goci. O rĩrĩ Petero ngoro yake ĩkuĩte tondũ rĩu nĩ muohe moko na magũrũ na mũthigari mwena ũyũ na mũrĩ ũngĩ mwena ũyũ. Mwathani aroheo goci. Amen. Petero akomete ũguo ndarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ akuma moko-inĩ ma Herode. No Ngai witũ akĩmũtũmanĩra. Amina. Akĩrekia mũraika wake akĩharũrũka. Amen. Rĩrĩa okire kanyũmba karĩa Petero aikĩtio kaiyũrĩte nduma nake mũraika ũcio agĩũka na ũtheri. Ũtheri ũcio rĩrĩa warire rĩ thigari itionire ũtheri. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Roho mũru na andũ arĩa magwĩkaga ũru na andũ arĩa makũnyariraga matirionaga ũtheri wa maũndũ marĩa ũrekwo nĩ Ngai. Amina. Ameni. Ameni. Matirionaga maũndũ marĩa Ngai witũ akiria gũgwĩka. Amen. Ngai witũ agĩũka gũkũruta thĩna-inĩ. Amen. Ndarekagĩrĩria thũ citũ cimenye. Amen. Turarutwo thĩna-inĩ. Ngai witũ arĩtakagĩria o we ũmenye kũrĩ na ũtheri. Amen. Mũraika wa Ngai rĩrĩa okire agũthire Petero tondũ Petero nĩ akomete nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko. Tondũ Petero nĩ akomete tondũ ngoro-inĩ yake nĩ atuĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ njetereire mũthamaki aroke gũkĩra oige niĩ njitwo kana nyambwo kana njĩkwo ũrĩa ndĩrĩkwo. No rĩrĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩ agĩtũma mũraika. Mwathani arogocwo. Atĩ o rĩrĩ ngoro citũ ciaga hinya rĩ Ngai agatũma mũraika. Mwathani arogocwo. Amina. Ũcio ũngĩ o rĩrĩ ngoro yakwa yatua kũrwo nĩ hinya rĩ o rĩrĩ ngoro yakwa yatua kũrwo nĩ hinya rĩ Ngai akandũmĩra mũraika wa gũtũma ngoro yakwa ĩgĩe hinya. Ngai akandũmĩra mũraika wa gũtũma ngoro yakwa ĩgĩe hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Amina. Petero ndarĩ na mwĩhoko atĩ no ime gatagatĩ ga thigari igĩrĩ na kũndũ kũhingĩtwo na gũgaikario na gacoka akohwo moko na magũrũ. Mwathani aroheo goci. Ndarĩ na kĩ na mwĩhoko. Mwathani arogocwo. No kondi ũrarigwo atĩrĩrĩ hau ũkinyĩte rĩ Ngai agũkũruta ho atĩa. No kondi ũrarigwo atĩrĩ thĩna ũyũ ndĩ naguo rĩ kuma thĩinĩ waguo atĩa. Mũraika nĩ ariumaga igũrũ oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩrwo ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ. Amina. Mbere nĩgetha tũigue nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku nake agĩka o ũguo agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ Ngai ithe witũ aroheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa twatũmĩrwo mũraika oke atũrute thĩna-inĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ andũ kũremwo nĩ kũhingia instruction.
cio ria werwo rugama anjĩrĩria gũthiĩ na ndũrathiaga ũkanjĩrĩria kũgĩa mathangania nĩ ngũhota gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Petero rĩ gatagatĩ-inĩ ka thigari ohetwo moko na magũrũ rĩ, rĩrĩa ũtheri waiyũrire kanyũmba kau rĩ, mĩnyororo yambire ĩgĩtuĩka. Mwathani arogocwo. Mĩnyororo yambire ĩgĩka atĩa? Ĩkĩgathũka. Rĩrĩa mĩnyororo yagathũkire rĩ, mũraika hĩndĩ ĩyo nĩ agũthirwo nĩ mũraika rĩ, agĩcoka o ndagĩka ĩyo rĩ, mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arahũka. Atĩka atĩa? Arahũka. Mwathani arogocwo. Amen. Akristiano ingĩ kĩrĩa gĩtũmaga matũrĩre o mathĩna-inĩ marĩa marĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa moka kũreherwo ũteithio merwo arahũka rĩu nĩgetha ũthiĩ ũtwarane hamwe naniĩ na ũrũmĩrĩre ũrĩa ngũkwĩra, manjĩrĩgĩrĩrie kwĩyũria kweli noni no gũkũhotekeka atĩ mheshimiwa Munyoro atĩ akira ũguo akauga ai na nĩguo ndeng'eririo kweli no kũhotana ndathi gwa kũrino rĩu kũu ndagĩra kĩ kweli nĩ makanjigua akanjĩrĩria kũgĩa na mathangania. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua mũgambo wa kwarĩria rĩ, eheria mathangania. Eheria mathangania. Eheria mathangania. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka kũnjĩka ũndũ mwerũ nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũrũgame wega, nĩgetha gĩikaro gĩakwa kĩrũgame wega, nĩgetha kũrĩa ndutagĩra wĩra kũrũgame wega, tondũ Ngai witũ nĩ atũmanĩte. Mwathani aroheo goci. Ngai witũ atũmanĩte nĩgetha ateithie ngoro citũ. Ngai witũ atũmanĩte o toguo atũmanĩire Petero amũrute korokoro-inĩ. We korokoro-inĩ ĩrĩa wĩikĩtio Ngai witũ nĩ aroka gũkũruta. Rĩtwa rĩa Ngai rĩronene. Mĩnyororo ĩyo wohetwo nayo Ngai witũ nĩ aroka kũmĩgathũra. Atũme ũtheri ĩgathũke nĩ ũndũ wa ũtheri. Amina. Ti ũke amĩohore, nĩ atũme ũtheri wake ũke ohore mĩnyororo ĩyo nĩgetha ĩgathũke. Petero rĩ erwo nĩ mũraika wa Ngai atĩrĩrĩ, onjigue rĩrĩa agũthirwo akĩona nĩma nĩ reality, o nĩ mũndũ tũraranĩria nake, ĩkĩra iratũ, ĩkĩra nguo ciaku, nũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩnagia akristiano aingĩ nĩ kwaga gwĩtĩkia. Amen. Atĩ nĩ kwaga gwĩka atĩa? Gwĩtĩkia. Atĩ ũguo Ngai arenda gwĩka nĩ egwĩka. Bwana asifiwe. Amen. Ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ waku Ngai witũ nĩ akirie gũgwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Amen. Korwo akibishop nĩ aragĩire na mathangania ũmũthĩ ũyũ tũtingĩrĩ na igongona, anganjĩrĩria kuria nĩ ngũhota gũkua kanitha wa Mwathani, nĩ ngũhota gũkua mathĩna ma andũ aya, no nĩ tondũ nĩ aragĩire na courage aromĩrĩria nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩna igongona. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Maũndũ marĩa matũraga maritũhĩire ngoro-inĩ citũ no tũmatuĩrĩire itua. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ngũtuĩra maũndũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ yakwa itua. Nĩ ngũtuĩra maũndũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ yakwa itua. Mwathani Ngai ithe witũ aroheo goci. Amen. Mũraika wa Ngai agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Petero atĩrĩrĩ, ĩkĩra nguo na wĩkĩre iratũ, tondũ korokoro-inĩ mũndũ ndaingagĩra na iratũ. Akĩrwo ĩkĩra iratũ rĩu ũnũmĩrĩre. No ũririkane mũrango waku rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Petero akĩrekererio mũraika wa Ngai ũcio maranagĩria nake rĩ, mũraika no kweherera kĩrĩa atĩa? Eherire. Ndetĩkĩrire gũtwarana nake rĩngĩ. Atwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna magerio. Hĩndĩ ĩrĩa magerio matũingĩhĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo atwaranaga na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa magerio mathira agatweherera nĩgetha tuoneke ũrĩa tũngĩikara, nĩgetha bairo-inĩ citũ iria twandĩkagĩrwo maũndũ marĩa mothe twĩkaga rĩrĩa twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha bairo-inĩ citũ rĩ maũndũ macio mandĩkagwo rĩ. Haleluya. Nĩgetha gũtikanatuĩke mandĩkirwo ũguo, tondũ mũndũ ũyũ matũraga matwaranĩte na mũraika ũrĩa wamũteithagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Mũraika wa Ngai rĩ akĩehera nĩgetha wĩtware. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩmwe nĩ tweheragĩrwo nĩgetha tuoneke ũrĩa tũgwĩka, tuoneke ũrĩa tũgwĩtanga. Amen. Tũgwĩthĩnia. Ona mũciari rĩmwe nĩ akiragĩra mwana ona akĩmenyaga no amũteithie, akenda kuona mwana ũrĩa ndaciarire rĩ no ahote kwĩrũgamia hĩndĩ ya mathĩna, ũkarekererio. No rĩrĩa ũru ũngĩneneha mũno, mũciari agoka akamwĩra ũka, kamũnyita guoko nĩgetha mwana atũre amenyete bata wa mũciari. Mwathani arogocwo. Amina. Nake mũraika angĩtũra twaranaga hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe tũtingĩkamenya bata
wa guikara tukihoyaga Ngai. Amen. Haleluya. Amina. Batawa mũraika gũtweherera nĩgetha aikarage agĩtuonagia nĩgetha tuikarage tukiririkanaga kũhoya u Ngai. Ero cio ngĩ nĩgetha tuikarage tukiririkanaga kũhoya Ngai. Nĩgetha tuikarage tukiririkanaga kũhoya Ngai. Tiga kwaria na microphone tuigue kana nĩ maroiga. Mwathani arogocwo. Mũraika wa Ngai ehereire Petero nĩgetha Petero areke kũmenya tiwe weruta thĩna-inĩ nĩ Ngai warĩka kũmũruta kĩ thĩna-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha nĩgetha ũgoci wothe ũcokerere u. Bwana asifiwe. Na gĩtĩo gĩake matigayanaga na mũndũ. Mwathani arohe ũgoci. Ũngĩthianga na mbere na ibuku rĩu rĩroiga atĩrĩrĩ, Petero hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ akĩririkana tondũ hau hakuhĩ na cero no kuo kwarĩ hakuhĩ harĩa kanitha wa Mwathani wacokanĩrĩirio ũkĩhoera Petero nĩgetha Petero arutwo korokoro-inĩ. Mwathani arohe ũgoci. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ Petero rĩ agĩthiĩ akĩgũthagũtha gate, akĩgũtha kĩthugutha kĩ gate. Ũrĩa wokire kũrora gate-inĩ ĩyo no wĩho rĩ athiĩ mwena niĩ ndona tarĩ Petero wĩ harĩa. Ndona tarĩ Petero wĩ harĩa makĩmwĩra we no anga ngoma weka atĩa. Endu mathomere nĩgetha tũrĩkie hau mamenye ti hĩndĩ andũ manjĩrĩria kuga atĩ nĩ kũkoragwo ngoma cikaraga na kũu nja hĩndĩ ĩrĩa kwĩ nduma. Amen. Na rĩrĩa Petero eiguire akiuga atĩrĩ rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩ areketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Ngai ithe witũ arohe ũgoci. Amen. Atĩ Petero akiuga rĩu ndĩkũrĩka kũmenya ti kĩroto-inĩ nyuma nĩ Ngai ũkũreketie mũraika wake nĩgetha oke ahonokie. Mwathani arohe ũgoci. Amen. Ririkana na harĩa kanitha no kũhoya ũreka atĩa ũrahoya nĩgetha Petero ahonoke. Mwathani arohe ũgoci. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nayo matukũ-inĩ maya tũrĩ rĩ nĩ ihinda rĩrabatarania kanitha mũno ũhoye Ngai atũhonokie kwĩ Herode ũrĩa wĩkuo tondũ ndarĩ na tha na mĩoyo ya andũ a Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ndarĩ na tha ona andũ ona kĩrũgama kũhenania mandaramaka. Mwathani arohe ũgoci. Bwana asifiwe. Ndĩramakire hanini ira mũthamaki wa bũrũri athiĩte handũ kũrĩa Gatanga akoiga iko soko ingine hapa inaitwa Kasongo. Mlisikia ama ni mimi nilisikia yangu? Mwathani arohe ũgoci. No tuhoire Ngai atuhonokie nĩ tondũ Ngai nĩ wohonokana. Mwathani arogocwo. Nĩ ti ciaca ndĩ nacio nĩ kwaria the reality. Bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ wakinya harĩa wĩkĩte atĩa na no ũrutirwo moko-inĩ ma Herode nĩ ahoi Ngai. Mwathani arohe ũgoci. Tũtikumĩra bara tũkorũrũngane no nĩ tũgũturia maru tũhoye Ngai nĩgetha kũre bũrũri ũyũ witũ ũgwati-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩgetha ndũkanathinĩkane nĩgetha tũtigage kũria atĩrĩrĩ ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha tondũ nĩ ũbatarĩtio nĩ ũthingu. Ndĩraigua angĩ makiuga atĩ ciana cioragĩrwo na kũu atĩ ko mũtiumĩrire mũngĩoragĩirwo kũ na nĩ haki yao marathiĩ gwĩka atĩa kũria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Rekei tũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai na bũrũri ũyũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai na nĩ ithuĩ tũrĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Kwanza ithuĩ athĩnjĩri Ngai tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Mwathani arohe ũgoci. Tondũ nĩ ithuĩ tũrainire rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũra utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Angĩkorwo Ngai witũ nĩ arutire Petero korokoro-inĩ ohetwo na mĩnyororo na akaigĩrwo thigari na agacoka ihingo-inĩ twatara nĩ kĩmwe gĩa kerĩ na gĩa gatatũ ona bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ ekũũkũra. Rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩroneneha. Ona bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ ekũũkũra nĩgetha ngoro citũ itũũre igocaga Mwathani. Petero hĩndĩ ĩrĩa erirwo maũndũ macio rĩ onaga tarĩ kũrota. Kwĩ mũndũ ũrona tarĩ kũrota ndĩrarota
ngiuga ate bururi uyu witu Ngai ni akukura Amen. ngiuga nawe ni ugukurwo Amen. nitwara Ngai riro nene ha Amen. no niuma atiriri Petro riria arikirie kwarahuka uguo ri akiona nima Ngai ni amutumiire uteithio Ngai witu ni agututumira uteithio. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ero cio Ngai witu ni agututumira uteithio. Ngai witu ni agututumira uteithio. Nigetha tume magerio-ini. Nigetha tume thina-ini. Nigetha tumenye ati Ngai witu ni ari hamwe na ithuĩ. Ritwa Ngai rironeneha. No kwĩna kĩbarũa kĩa athĩnjĩri Ngai aya gĩa kũhoya Ngai nigetha turute magerio-ini. Tondu tiga Petro ahoyagĩrwo nĩ andũ a kanitha ndangĩmire thĩna-inĩ ũrĩkũ. Naguo thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ tiga hoi Ngai mahoire. Joshua wĩna wĩra wa kũruta. Ndũkahĩre nda yaku ona weterwo iria noru ugata Danieli niĩ ngwenda kũrĩa irio cia mũgũnda nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ona weterwo irio inorete mũno mere ndũkũrĩa ngwenda gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai nĩgetha Ngai anjĩre ĩno nĩyo njĩra ndigaconoka. Rĩtwa Ngai rĩroneneha. Tutikae gutongorio ni Mwathani arohe ogoci tondu korwo andu aria marwagirira bururi uyu witu matongorithio ni nda muthungu ari na betha na dhahabu ni anga manengerete na magacioya nigetha metongie na ciana ciao na family cia magitikira kwiyuma makimenyaga ona tugerete njira ino ni tugukua no ni tugukura bururi uyu witu na inyuĩ athĩnjĩri Ngai ona mukimenyaga kwina nyama noru iragirwo hanu ndamuthaitha mutigathi kumiria itikirai kuhoya Ngai ni turanyitana na inyi ona yanora mere ni njega no kwa ihinda riri turenda kwamba gwĩtia-raini kuma igũrũ kwa Ngai nigetha tuonie njĩra ĩrĩa tukũgera tondu na ithuĩ tũrainire atiriri njĩra ĩrĩa ĩrĩ iriga Ngai nĩarĩtuonia nigetha tũtikage na mathangania njĩra ĩrĩa ĩrĩ iriga Ngai nĩarĩka atĩa nĩarĩtuonia nigetha tũtikae kũgĩa na mathangania no wona twĩtongoria njĩra ĩyo ĩrĩ iriga ĩgũthiĩ na mbere na gũtumuma na tũtihota kũmĩona. Rĩtwa Ngai witũ rĩroneneha. Rekei tũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ Ngai na wona twatuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai Ngai witũ nĩ egũtũhe anja. Ĩro cio Ngai witũ nĩ egũtũhe anja. Ndwarĩrio cio mũgũthagũthe ndararia. Mwathani arohe ogoci. Ngai witũ nĩ egũtũhe kĩ? Anja. Rĩtwa Ngai rĩroneneha. Na anja ĩrĩa tũkũheo o ĩrĩa tũkaheo nĩ tũkaiganĩra nayo tondũ nĩ Ngai watwĩra. Petro rĩ arĩkia kwarahuka rĩ onire tarĩ kũrota gwĩkaga atĩa no gĩcoka akĩona nĩ reality tondũ ndĩ nja wa kĩhingo kĩa njera. Mwathani arohe ogoci. Ndĩ nja wa kĩhingo gĩa kĩa njera agĩkiuma kuo nĩguo athire kamũhari kau kangĩ nĩgetha ndĩkie nĩgetha tũheo maguta tũgĩe na mũthikabu. Mũhari wa 12 na rĩrĩ arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio agĩthiĩ kwa Mariamu nyina wa Johana ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Mariko na kuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho nake amenya atĩ mũgambo ũcio waria nĩ wa Petro ndaigana kũhingũra kĩhingo nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete no gũcoka agĩcoka na thĩinĩ atengerete akĩheana ũhoro ũcio atĩ Petro arũgamĩte thome-inĩ nao makĩmwĩra atĩrĩ we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte nowe akiuga agwatĩirie atĩ ũguo nĩguo nao makiuga nĩ mũraika wake. Ngai thĩ witũ arohe ogoci. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ Petro arĩkia kuma na mũraika mũtigarĩ na arĩkia kwarahuka ũhoro-inĩ ũcio arĩ thĩinĩ waguo rĩ agĩthiĩ kũgũthagũtha kwa mwarĩ wa ithe mao kũrĩa kanitha wonganĩte agũthagũtha mũirĩtu wĩtagwo Roda oka kũhingũra akĩigua mũgambo nĩ wa Petro no Petro harĩa aikĩtio ndangĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Kwĩ
kwina andu mena mwihoko ati aria tuikitio tutingiuma no ndirenda gukumenyithia atiriri haria tuikitio ni turaima erocio ngi haria njikitio ni turaima mwathani aroheo goci haria tuikitio no turiuma ni tondu Ngai witu ni agutwathanira ni twara Ngai rironeneha na no atumwo kana kanitha wathi werwo ati ni Petero ro ndaregire kuhingura ni gukena athire rugarugite akiugaga Israeli ni twona honokio witu na ni twarutwo kombo-ini riu agikena muno akena kirega kumuhingurira agithikwira ari angi ni muramenya undu ungi Petero ekihingo-ini mwathani arogocwo Petero ekihingo-ini hindi iyo ri nao makimwira we no anga kuguruka ureka atia mwathani aroheo goci Ngai witu ni aguturuta ugwati-ini uria turi andu maigage ni kuguruka turaguruka amen mwathani aroheo goci amina Ngai witu ni araturuta Ngai witu ni arakuruta thina-ini ucio wi thiine waguo andu maigage ni kuguruka wikite atia uragurukite Ngai witu ni araruta bururi witu haria uri andu maigage ni kuguruka tureka atia turaguruka ritwa Ngai rironeneha na nikio ona ndi mutongoria ni ndirenda kuga akadinaku ngetereire twambe tuigue mugambo wao wa Ngai ati twetereire twambe tuigue mugambo wao wa Ngai ona kono turakiona raini ya Ngai kuria riri ndari aroimukania gutwira riu magarai thie mwanirire amen kana kuri wari irio we no kono wari irio mwathani arogocwo we bishop ni wari irio no gweterera twikite atia aki bishop ni wari irio no na ni urahoya mwathani arogocwo amen Eliud ni wari irio ni tora Ngai rironeneha ithu tutikwenda kuhenania uria kurathire ati kurahenania ati Ngai araigire ni miaka 10 maheni Ngai ndari areka atia Ngai ndari araria na no we twetereire eke atia arie mwathani arogocwo we Ngai ni akwariirie mwathani aroheo goci ona ni ndanjariirie no ndina mwihoko munene atiriri minyororo ya twohetwo nayo ri ona tukaigirwo thigari mwena noyo ri Ngai witu ni aratuhingurira igara Ngai witu ni aratuohora nigatha tumugoce netwara Ngai rironeneha Ngai witu ni aroka gutuohora amen ona tuona ta gwikuritu muno Ngai witu ni aroka gutuohora mwathani arogocwo ndoiga uguo ndoiga atia ndoiga Ngai witu ni aroka gutuohora atumwo acio makiuga atiriri no anga kuguruka ungi akiuga mundu ucio ndagurukite no ukorwo ni muraika wa Petero wi hau mwathani aroheo goci no ukorwo ni muraika wa Petero urugamite ha tareke tuigue nigetha turikiririe muhari wa 16 no Petero agiikara akiringaringaga kihingo nao marikia kuhingura makimuona makigegeara muno nake arikia kumakiria na guoko agicoka akimahe uhoro wa uria mwathani amurutithitie korokoro-ini akimera atiri irai Jakubu na ariu a ithe witu maundu macio agikimatiga agithie kundu kungi Ngai ithe witu aroheo goci hindi ria turirutwo korokoro-ini na turutwo mathina-ini maria twi gatagati-ini kamo tutikanariganirwo erocio ngi ndikariganirwo gucoka haria kigongona-ini aria mandutire igongona ndimere ati riu Ngai witu ni arikite kunjika wega mwathani arogocwo tondu ni Ngai witu wekire mundu ugwitwo Petero maundu macio iguru ri kanitha ti hindi wanjiriria kuruta wira mwega mwathani aroheo goci kanitha wina responsibility yaguo ya kuhoera bururi witu na kuheana mwerekero uria Ngai witu arenda ritwa Ngai rironeneha na rikia kuheana uria Ngai witu arenda ri undu ucio ungi munene turabatarania ni gwika ri ni kumenyithia andu acio angi ati kiria turahoyagira Ngai witu ni arikite kuheana mwathani arogocwo Petero agikiuga mutikariganirwo ni kwira mundu gwitwo Jakubu nau na ariu a ithe witu maundu macio mauria Ngai witu anyamarurani ukigekwo maundu mega ni mwathani ndukanae gukanariganirwo ni uria Ngai witu agwika
amen thiĩ ũkiugaga atĩ ndĩrarĩ mwohe na mwathani nĩ anjohorete. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũrathinakanĩtio, no Ngai witũ nĩ etĩkĩra nĩgetha anduta ũkombo-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ waguo. Mwathani Ngai ithe witũ o ta ũrĩa tũraga muoyo tene na tene, tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku itheru tũkarĩcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ watwarĩria watwĩra mĩtũrĩre itũ ona rĩu ĩngĩkorwo yohetwo nĩ ũgũtwohora nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũgũtungata, nĩ ũgũtwohora nĩgetha tũhote gũtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Mwathani o ta ũrĩa wahorire ndungata yaku Petero ona ohetwo korokoro-inĩ na kaiyũ gatagatĩ ga thigari na gũgekĩrwo ithe witũ ũgitĩri mũnene ũkĩmũruta kuo, nĩ tũretĩkia rĩu nĩ ũkũruta maroho maitũ, nĩ ũkũruta ngoro citũ mathĩna-inĩ marĩa maikarĩte magĩtũthĩnagia, na nĩ tũrehoka atĩrĩrĩ igũrũ rĩa igongona rĩrĩa rĩkũrutwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciana ciaku nĩ ikuohorwo, nĩ mekuohorwo nĩgetha mahote gũgũtungatĩra. Ngai wa matu-inĩ ũguo nĩguo twakũhoya rĩu, tũteithie gũikara tũkwĩhokete, tũteithie gũikara tũkwĩregereire, tũteithie gũikara mũthamaki wa thayũ tũkwĩhokete igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ ũrĩtwaragĩria. Jehova mũtũũre muoyo, ũguo nĩguo twakũhoya ũtatu-inĩ waku mũtheru Ngai roho na Jesu mwathani witũ, amen. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega, nĩ njũĩ nĩ tũkuohorwo nĩgetha tume thĩna-inĩ mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Ngai witũ amwĩke wega. Thengiũ mũno, makobi mega, ũra makobi mega. Nĩ tondũ twaheo kiugo kĩega mũno nĩ ndungata ya Ngai, mwathani arogocwo. Na twerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũndũ athiĩ gũkinya mũico nĩguo Ngai ekaga atĩa? Nĩ tũkinyaga mũico na tũkaga njĩra, no twehoka Ngai nĩ arĩtũteithagia. Bwana asifiwe. Na twaheo mũhano na handũ harĩa handĩkĩtwo kaũndũ, wana mathiĩ naho nĩ mayamba kũiguana na makagĩa ndũgũ. Mwathani arogocwo nĩgetha mehoka tiga gũthiĩ ta mũndũ mũkĩgu nĩ tũgũgũthika. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩreciria igongona rĩu rĩngĩ kanyambe njenjie ngũbia nĩguo tangathĩte haha nĩ hatongoria mũhecimiwa ndanyiha mũno na ciengĩ ngwĩta nĩ hatongoria na no ega tondũ nĩ hakĩenda kwamba gũikario. Ndenda gwĩta MC ũcio ũngĩ gwĩtwo brother Mũtitũ atũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ. Mũtungatĩri Ngai agũkũrathima nĩ gũtũhe kiugo kĩega na gĩa gwĩkĩre hinya ote gũtũhe kiugo kĩa Ngai. Rathimwo nĩ Ngai. Amen. Mũhũrĩrei makobi maingĩ. Atungatĩri aitũ matongoretio nĩ Archbishop ũrĩa twĩ nake na mũgeni witũ wa gĩtĩo Senior Bishop ũrĩa ũratuĩka Archbishop ũmũthĩ, hamwe na atungatĩri othe na atongoria. Nĩ ndĩrona matongoretio nĩ mheshimiwa witũ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Munyoro na heshimiwa ciangĩ othe na ashirika othe. Ngai nĩ mwega. Njĩka ũguo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njokeria na thutha ũguo ũndehere. Basi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twakena mũno nĩ kiugo Bishop, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kwaragio ũhoro wa harĩa handĩkĩtwo trust, ndaririkana maandĩko ma Ngai moigaga trust in God and do the right. Ũguo wona wa trust Ngai wĩkaga maũndũ marĩa me nake Ngai agakuonekanĩra, toguo twahunjĩrio na maũndũ magakorwo me mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Ta wĩhũgũrĩre ũcio mũriganĩtie nake mwĩre igongona nĩ rĩthiĩte wega nginya hau. Nĩũrona ta rĩthiĩte wega? Thank you so much. Ndĩrenda tũthiĩ tũhiũhĩte nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ, tondũ ũhoro wĩ gũkinya ndũtindaga ũgĩka atĩa ũkĩiguo nĩ moja kwa mo. No tũtanakinya hau tondũ nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ maandĩko moigĩte ti wega, ĩra ũcio mũriganĩtie nake ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Ine tiguo tũhunjagĩrio. Ũguo nĩ hĩndĩ ya kũhotha. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake nĩ hĩndĩ ya kũgotha, nĩgetha tũrute indo citũ tũhe Ngai witũ, na nĩgetha moja kwa moja tũtonye igongona-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, na nĩ ndĩreciria Bishop Eliud nĩ ũreharĩria wega, nĩ tondũ nĩwe ũrĩtwĩtĩra ũrĩa ũgũtũingĩria igongona-inĩ, na nĩgetha maũndũ macio mathiĩ wega na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rĩtwa rĩa na nĩgetha hagĩthiĩ wega
na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rũhũgũ rũrĩa ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre nĩ hĩndĩ ya kũruta indo citũ nĩgetha tũhe Ngai. Ĩni tondũ nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kĩgongona-inĩ na twaigua kiugo kĩa Ngai nĩ wega mũno tũkarutaga indo citũ nĩgetha tũkahe Ngai nake Ngai agatũrathima na maũndũ magakorwo me very good and very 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 nice. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ nĩ wa gũteithio agateithio thengi mũno ashas aitũ nĩ tondũ nĩ maramenya ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Andũ arĩa marahotha na thimũ nĩo ngwambĩrĩra. Andũ arĩa marahotha na thimũ tũkũhũthĩra o namba ĩno ĩcurĩtio haha na ũngĩrora harĩa thutha hena namba o ĩyo nayo nĩ 0790 314 134 na ĩkũruta Joseph Gitau. Ũguo namba ĩyo nĩyo tũgwĩkĩra mũhothi witũ na ũririkane ti indo citũ cia kũhe iria tũkire kũruta nĩ ũndũ wa gũtuga ndungata ya Ngai. Icio tũrĩruta na harĩa thutha wa igongona. Rĩu nĩ sadaka, nĩ ihinda rĩa kũruta na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũkwambĩrĩria thengiũ mũno Bishop nĩ ndona nĩ ambĩrĩria thengiũ mũno. Rekei tũthiĩ tũrutĩte indo citũ na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Atungatĩri aitũ nĩ ndona nĩ matwambĩrĩria hamwe na heshimiwa. Harĩa thutha hena kĩondo kĩngĩ kĩho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ mwena ũcio na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Tũkĩrutaga indo citũ rũgamai na igũrũ na magũrũ maitũ nĩgetha tũhote kũruta indo citũ wega. Rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhote kũruta indo citũ wega tũkĩinaga tondũ nĩ wega kũinĩra Ngai na ũhoro ũcio nĩ mwega. He rwĩmbo rugaga Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Ĩtĩkĩra kuoya maiki ĩno nĩgetha tũine rwĩmbo rũu tũkĩrutaga indo citũ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Endera ndugata ciaku cima ũtambũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumana ũgacira ũcokera. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmaitagĩra na ũtani mũingĩ ngumana ũgacira ũcokera ngumana ũgacira ũcokera. Endera ndugata ciaku cima ũtambũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumana ũgacira ũcokera. tuonaga na thĩ ciothe nĩ irathira thĩ Jehova nĩ irarĩrĩirio nĩ Ngai no nĩra Jerusalemu ĩngĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ngagi mũnene gatarũndi Ngai acokeire mũtũhe mũyakwa nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ĩngĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ngagi mũnene iria ciaga ũkũthũ tondũ Mwathani mwene nĩakara itũra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ngagi mũnene. Amen, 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 amen. Mũtungatĩri wa ciũri ĩtĩkĩra kũrĩkia wĩra nĩgetha hathiĩ wega. Ĩtĩkĩra tũikare thĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nginya hau nĩ tũthiĩte wega, nginya hau nĩ tũthiĩte wega. Ndĩrenda gwĩtĩkĩria mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kaguru nĩgetha agĩũka haha nĩgetha ahoere indo ici na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ egũtwĩka wega. No ũkĩhoya Bishop ũririkane kũrĩ indo ciĩ thimũ-inĩ nĩgetha ũcituranĩre na ici
na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Karibu. Thank you. Rekei tũhoe. Wĩtĩkio ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo ũgatũma ũgatũhe muoyo. Nĩkĩo ndungata ici nĩo marathimĩte na makaruta indo ciao nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Nĩguo gũkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao kũmarora maũndũ-inĩ mao mothe, mawĩra-inĩ mao mothe, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima. Rĩu ndakĩmatiga moko-inĩ maku matheru macio matangĩkinyĩrĩka nĩ kĩndũ kana ũndũ, tiga hinya na ũhoti waku nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru mũno Roho na Jesũ mũkũritu nĩkĩo twahoya. Reke tu appreciate ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhoera wega. Ma appreciate wega, ma appreciate wega. Yes. Yes, kinya hau githe tũtithiĩte wega. Wega biũ. Rĩu tũrenda gũthiĩ moja kwa moja. Ĩro cio mũriganĩtie nake, moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Ũguo ndĩrenda gwĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno wa senior bishop Joshua. Our senior bishop Joshua. Nigetha ta rugamai na igũrũ tũhe Ngai witũ gĩtĩo. Rugamai tu nĩ twaingĩra igongona-inĩ. Ĩro cio mũriganĩtie nake nĩ twaingĩra igongona-inĩ. Nĩ twaingĩra igongona-inĩ. Thank you mũno. No ũrĩa ndĩra direct nĩ ũndũ wa time. Koguo twĩtĩkĩre nĩgetha ũguo nĩ ũndũ wa mahinda. Ũguo our senior bishop tafadhali nĩgetha ũtwĩre kana tũikare thĩ na ũtwĩre tũgwĩka. Karibu. Mwathani arogocwo. Amen. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire na ngoro citũ nĩkĩo twetereire kana tiguo? Nĩguo. No ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ, korwo no twarie na tũtinde tũkĩaria tũtarĩ tũrona ũrĩa tũkire gwĩka rĩ, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ wama. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩrĩa kĩho ũndũ wa mbere nĩ ngwenda twambe twĩhumbĩrwo mũthĩnjĩri witũ ahumbwo nguo nĩgetha tũcoke tũkinyũkie hau hangĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩamba gũthiĩ na mbere tiga twambe tũhumbĩrwo mũthĩnjĩri witũ nguo. Karibu sana. Mutumia. Mutumia wa senior tondũ tũtirĩ tũramũtua ũrĩa tũrenda. Kana angĩkorwo nĩ akĩmũhũrire ũtukũ no tũtige gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩ hĩka ĩkĩrwo mũtumia ũcio na angĩkorwo nĩ agĩthire igongona no gũtĩra rĩngĩtĩra. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ okorwo mũtumia ũcio nĩ athire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ ekire atĩa? Ũngĩkorwo nĩ athire. Na angĩkorwo ũndũ ũcio ndegũkĩwendaga ndiũĩ nĩ atĩa no ningĩ reke tũmũhe ndagĩka igĩrĩ. Mũtumia nĩ wa maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ ũtũhang'agĩra mũno. Amba uge pole. Pole sana. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtumia nĩ ahang'agĩra. Nĩ atũhang'agĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ kwenda tũkwenda kwĩrĩriai kaĩ mũretigĩra. Andũ arĩa marĩ responsible nĩ ũndũ wa kũhumba mũthĩnjĩri nguo nĩ makuhĩrĩrie na nguo nĩ hoere. Koguo ũndũ ũcio wambe ũkorwo ũgĩthiũrũrũka. Maina. Mwathani arogocwo. Amen.
nguo cia mũthĩnjĩri nĩ ciũke. Ciagĩrĩire gũkorwo cinyitĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũrũ, Bishop Kĩgũrũ. Nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa, nĩ tondũ mũhumbani wa nguo nĩ oke nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthiũrũrũkana. No guo. Tũrĩai maru. Coco. Turathoma maandĩko nigetha tũgĩtwarane na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuthome maandĩko na nigetha igongona rĩambĩrĩrie. Bishop ahumbwo nguo. Ndagĩka ĩmwe mũthomi. Andũ arĩa maratwara video na thimũ magerie matigayũka hamwe igongona rĩtikagĩthũka mũno makĩria. Tũgũthoma. Na rĩrĩ wĩrarehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abimu na Eliazu na Ithumaeli. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Aria na andũ othe arĩa mena ũũgĩ wa ngoro, arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũũgĩ, nĩguo matume nguo cia Harũni, nĩguo amũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai. Nacio nguo iria andũ acio magatuma nĩ gakuo ga gĩthũri na ebodi, ona nguo ĩngĩ ndaya na kanjũ ũrĩa ũgemetio wega wĩna maroro na kĩremba kĩa mũtwe na mwĩhotoro. Na nĩ mũgatumĩra Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre mena ariũ ake nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai. Mbica ĩkĩoywo wega nĩ arĩa maroya ona thimũ-inĩ matwere wega.
Na tuigongona-inĩ tuikare igongona-inĩ wega. Arĩa thembe mũhuro riũa ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩire mũciĩ amanake hoto nĩguo mwahumbirwo ikiuma kũrĩ arĩa thembe mũhuro riũa ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli amũtũmĩire mũciĩ ũrĩa kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatirio wetũũro njakuua na Johana kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi makanitha mandũrĩrĩ cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi Ngai ikamba ciothe cia makanitha. Rekei tũthome. Nake Musa agĩgĩtwara twara Harũni na ariũ ake akĩmathambia na maĩ. Agĩcoka akĩmũhumba kanjũ. Na akĩmuoha mũhatoro Tegai matwathuri na atumia othe anake na airĩtu ona tũirĩtu ũkĩra itoro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maheni inyuĩ airĩtu nake nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩinia andũ othe. Akĩmuoha mũhatoro Jesũ imawaru-inĩ mageri-inĩ make atire matũũro na njaruhu na Johana makĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume gwĩ Saitani inyuĩ nake nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩinia andũ othe.
na Jakubu na Johana atatoke mabati akere magetheru akimaera medane muno matino kiuma Musa na Elija moke matwekia ira igwa ile tina kia nyumba iyo yaona kio Jesu akiri andu akekekata iyo Jesu akekania netekenire akoro andu aige tigabeto na Jakubu na Johana oige Jesu amalurire na idharakade mafari makorio meamwe na irasio igwa iye tina kia nyumba iyo Uhone kiongozi wa kilia wewe kabiti mundu wa Ngai Joshua rothondeke ku na akimuhumba nguo iria ingi ndaya muthenya wa Jesu wa gukua kinya atwarire beturu na Jakubu na Johana akimegaira akimera iko yakwa bonde kinyu uikaraga bogete na metikana kome igwe iyetina nyumba iyo makia watu wake murene Jesu ageithirwo na guoko kwa urwo niveto na Jakubu na Johana irama makimugaira hinya muingi mutheri munene wa gutwarira ũrĩirwo nake igwe igetina kia nyumba iyo nakio Jesu akĩire andũ othe. Asante. Agĩkĩmwĩkĩra ebodi Paulo inuka mena maranamba magĩkinya kũrĩa tũmuothe Petro akĩmahe wama Jakubu mũira magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩre igwe igĩtina kia nyũmba ĩyo yawonokio Jesu akĩire andũ othe ndĩmĩrenama ũrĩa ũtharũragia agĩtiga kĩrĩa kagĩitĩire maguta matheru tigai gũcũnga mũigwe inyuothe nĩkũmũmenyithia atĩ wega wake no tangĩciarirwo igwa igĩtina kia nyũmba ĩyo wonokio Jesu nake mũnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi akĩmũhotora naguo ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmũrenama ũrĩa ũtharũragia agĩtina kĩrĩa gĩitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigwe inyuothe nĩkũmũ atĩ wega wake no tangĩciarirwo igwe igĩtina kia nyũmba ĩyo ũhonokio Jesu ningĩ akĩmwĩkĩra gakuo ga gĩthũri nako gakuo kau ga gĩthũri gagĩkĩrwo Urimu na Thumimu Jehova nĩaneanire maũkerane yarĩ noru kwĩnĩma cia igũrũ na cia thĩ matuinĩ mokĩgirĩtwo kĩamara marĩa thĩmũ makĩrania twarĩ ndayara tũrathĩmbe. Asante. Agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩremba mũtwe na mwana wa mbere wakĩo akĩmwĩkĩra gathuma ga thahabu ndũrũme yathĩnjĩirwo imuraimurarie ndĩrĩikĩrwo maguta ma inyue matuinĩ no
kĩgirĩko kĩa maroho marĩa makĩũrania roho ngarĩ ngaya tũrũmbe. Asante. Tunaomba mwathani arogoco. Rekei tũkĩrie mũthĩnjĩri Ngai na mahoya nĩ tondũ nĩ agema na nĩ aikara arĩ mũthĩnjĩri ũgemete ta ũrĩa maandĩko maria. Rekei tũmũhoere. Nĩguo kũmũtungatĩra. Nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesũ arĩwe mwathani witũ. Tũiguĩrwo tha nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesũ arĩwe mũkũũri witũ. Nĩ wega ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũkinyĩtie ndungata yaku mũthĩnjĩri Joshua nĩ agĩa na ihinda rĩa kwamũkĩra kanjũ ũrĩa mũgemu mũno, na nĩ wega nĩgetha Ngai ithe witũ atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ndahoya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ũkĩmwamũkĩre na ũcoke ũrũgamie ngoro yake na ũikaranie hamwe nake. Ndateithia ũndũ ũyũ moko-inĩ ma Ngai na roho na Jesũ arĩwe mwathani witũ. Igũrũ tha nĩ Ngai na roho na Jesũ nĩkĩo ndahoya. Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndũrire mahĩtia marĩa ngweteirie norimũ. Ngai wakwa itekũmenya ndagũthaitha mwathani bara matũthambie nyoe ũthitũrio wakana Jesũ mũtharungo meciria-inĩ. Na Jesũ arĩwe mwathani witũ. Jehova nĩ wega nĩ tondũ Ngai ndungata yaku ya mũthĩnjĩri Ngai nĩ ahumbwo Ngai ithe witũ ũndũ wa kũmũgemagia mbere ya kĩgongona na nĩgetha atĩkage mũtumia wa mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Nahoya gatagatĩ-inĩ gaka ngĩmũkĩria na ngĩmwarahũra wega na ũtugi waku na riri waku ũikaranagia hamwe nake. Akĩrera na akĩrĩithia kanitha waku ũgĩage na ũndũ wa kuongerereka na ũgĩe hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa Ngai ithe witũ me thutha wake mamũtĩage na mamwĩnyihagĩrie. O rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai na roho na Jesũ nĩkĩo ndahoya. Igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu, atumia na airĩtu arĩa ene ngombo wenu mwathani taiyĩronetha atugie na arĩa na kũnyihana gwathĩka atumia na airĩtu Esana amaniyo adekaga ekabolu zamadane ayirana na tu na olale na kwenjia wale bekaduka atanole akwa enyaka leiro ndadona teralimo Asante. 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 Halo. Halo. Nĩ muona ta rĩ kaũndũ kega. Nĩ kega. Andũ nĩ maikare thĩ rĩu, o mũndũ ambe aikare thĩ.
Mwathani arogocwo. Andũ nĩ matige kũnegena nĩ tondũ wona wanegena nĩ tũkũrũgama na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta gũtĩana. Angĩkorwo ndũgatĩana onawe ndũgatĩo. Koguo gĩa na ihinda rĩa gũtĩana na tũkĩe na ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩũkĩria Archbishop nigetha nake agĩe na ihinda rĩa gũka nigetha oke tũnyitithanĩtie igongona rĩrĩ nigetha rĩkinyanĩre o ta ũrĩa Ngai ithe witũ endete. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũkĩra tũgũkĩra na igũrũ nigetha tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo mũtongoria oimaga nakĩ? Ndoimaga kwenda-inĩ kwao? Ambĩrĩria rwĩmbo. Mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwao. Athuragĩrwo ndano Ngai akamuona gĩitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtheria namo mũremi Ngai nĩamũramirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ũtongoria mbere andũ aingĩ makinye nĩ Ngai ũrathimana agĩra. Ona gĩitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. Ũcio mũtheria namo mũremi Ngai nĩamũramirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Kwate esirisa mwarine rĩarathimagwo thamaki. Mũrambo oimire na igũrũ kwa Ngai akĩrathime Daudi. Ũcio mũtheria namo mũremi Ngai nĩamũramirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũthĩnjĩri ũgĩtiganĩrwo nĩ ũrĩ thĩna nĩkĩo ndĩrenda tũgĩe na ihinda tu rĩa kwaga gũkorwo tũkĩnoga nigetha ndĩmũnengererie Mike amũgeithie na amwĩre rĩu kumanagia na hau ũrĩa ũthĩnjĩri ũgũikara na ũrĩa ũgũthiĩ nĩ tondũ nĩwe ndandi witũ. Ngai wa muoyo aromũrathima na arotuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega. Naomba Nyina Joshua. Mwa Joshua. Mam ako wapi? Uko haha. Igira tu. Tena ona kidogo. Unegerane umuruku. Uroria terere maitu. Uroria terere nĩ Archbishop. Nĩ wetĩkĩra kũneana mũrũguo nĩgetha itĩrĩrio maguta atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Wa makanitha maingĩ na andũ aingĩ. Mũnengere ikamero. Niĩ nĩ ndamũheana arutĩre Ngai wĩra na ndirĩ na thirĩ. Baba mukuru eha. Baba mukuru eha wa Joshua. Baba mukuru wa Joshua eha Hamisi. Niwe twetereire baba. Ako karibu, nani anamuona? Mnamuona?
Oka. Come there. Ukirioha your brother Joshua la mukuru ndugi ukena haha. Ni nduthie na hau ndi. Mwana mukuru no taithe. Oe cira wigie aca ndirĩ ndamucirithia ũndũ wĩgiĩ kanitha kũmucirithia na nĩ arĩthiaga tondũ ũyũ tũramũnengere gũkũ mwena wothe Central kuma Nairobi gũkũ kana gũkũ guothe kinya Meru kinya gwĩtagwo ta Ikamba-inĩ nĩ tũrĩ na andũ Ikamba na nĩ tũrĩ na andũ a Embu koguo nĩ makanitha maingĩ gũkũ rĩ andũ a Embu Kuria andũ a Embu muthe Meru ũcio nĩ Bishop wa Embu wa Meru gũkũ kwĩna mũndũ wa Meru vai na aconi andũ akũra Ikamba me haha tondũ nĩarĩthia hendathia akũria andũ a Embu me matina okane matirie Ikamba no ũkoragwo nao wamenya nĩ ũkuonania kũmonania arĩa mũingĩ kũrĩa twarĩ leo nĩ ũkũmonania na ũyũ ekuuga atĩrĩrĩ ekwendaga kwario nĩ mũndũ wa kuonanio mũndũ wa na Meru rĩu tondũ matikĩrĩ o na ende gũgĩkũruta igongona marĩthiaga na ũrĩa nyũmba yake rĩu wakĩonania kũgira rĩngĩ ciana-rĩ kĩmenye wĩra wao-rĩ wĩra wa Ngai biũ ndamũhora biũ mũhũrĩre irũhĩ rwega ciana cia Joshua nĩ makuhĩrĩrie tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩambagĩrĩria mũciĩ Suraima Wanjiru othe ciana cia Joshua wote wakuja hapa moke marũgamĩrĩre igongona watoto wakuje wote ukai nyuothe aciari a nyina wa Shiro Naomi aciari a Naomi nĩo tũreta haha hamwe na ciana cia Naomi aciari a Naomi na ciana ciothe cia Naomi na Joshua wa mũciri na tata wao moke na mama wao moke amaneane mwari wao cousins kujeni mpatiane huyu binti wenyu na muhikahike mathaa matiri mwana witu itikirai kuhiuha nigetha ona rigongona riagire
ninyu murathakaria igongona na ninyu muroiga riagire. Ukai yani mwe twario ngaitha witũ kumio arĩa amwe no meha nĩ waya nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũyũ mwamuneane kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩ tũmũneanĩte kanitha-inĩ atungatĩre Ngai. No igoe ciana ciaku ciĩ ukai no ili kidai Uga mama guyo uri no wake uri no wake ni uri wake ni wa mukuru sio wake ni mukuru ndo ndi karite ni ndo wa kamera nigetha kamera tagaithie mang'onyo ugaithie mang'onyo irigilathi yake. Okay. Oe mundu uyu kota no rio kiria ndona morio kiria mohora mimi wao mama wa mũirĩtu ũyũ ũrĩa tũmaciaranĩirwo na nyina. Ciana cia Joshua ndiramũria na gĩtĩo kana nĩ muhora mami wanyu atuĩka wa gũtungatĩra wĩra wa Ngai. Nĩtũmohore. Nĩtũmohore. Nĩndĩmohorete. Tũmohorete. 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 Ngai wa moyo aromũrathima. Anko Anko nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo nĩ tondũ andũ aya nĩ tũramahe ngathĩ ya ũtungatĩri. Nĩ ũgũtũnengere mwarĩ ũyũ nĩgetha mateithanagĩrĩrie na mũthuri ũyũ. Tũmuohorete. Hecira mũrĩguo kana he cira kũrĩ cira mwana wanyu oguo tu basi. Thank you. Andũ maikare thĩ na andũ arĩa me haha ũguo meherahere haha nĩgetha arĩa me thutha mone mweherahere haha raini-inĩ ĩno mtoke kwa hii laini isipokuwa yule ana picha nĩgetha marenda kuona igongona ũguo mũcokacoke kando. Mũndũ wĩna thimũ yake no athiĩ YouTube kana Facebook arore mũndũ ũgwĩtwo Lazarus. Ũkũmĩona wega igongona rĩrĩ ũikarĩte thĩ. Handũ ha kuoya na thimũ ĩcoke ĩiyũre ũthiĩ ũtharie. Ĩti wega ũguo. Etha kwa Lazarus ũrore ordination ya Bishop Joshua Gakuyu. Nĩ ũkũmĩona wega hau na thimũ yaku ũikaire thĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo rĩu nĩ hĩndĩ twĩ igongona-inĩ na andũ matige kũnegena.
Ona wega mwathani arogoco. Nĩ twakinya harĩa igongona rĩrĩ nĩ gũitanĩrĩria maguta rĩu, na tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13 karauga atĩrĩrĩ, nake Samueli akĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria mũtwe, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno. Kuma mũthenya ũcio nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Kwa handu athuraĩrwo nĩ Ngai akamũrwo agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathime. Kamuhari kau kangĩ nĩ Samueli wa mbere 10 kurutia hau kamuhari kau ka 1 karauga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya kanandũ ka maguta akĩmũitĩrĩria mũtwe akĩmũmumunya akiuga githĩ Jehova githĩ Jehova ndagũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũthamaki wa andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ macio nĩmo ma maguta na mũndũ wa Ngai ena maguta. Mwathani arogocwo. Reka tuone ibuku rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ nĩ ibuku rĩa Thama. Thama nĩ 4 kamuhari-inĩ ga 15 karauga atĩrĩrĩ, nawe nĩwe ũrĩ mwaragĩrĩria ũkamũtaraga ũmwĩre ũrĩa ekuga, na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gaku gatuĩke. Reka tũcokere kamuhari kau karauga atĩrĩrĩ, nawe nĩwe ũrĩ mwaragĩrĩria ũkamũtaraga ũmwĩre ũrĩa ekuga, na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gaku o na kanua gake, ngamũmenyithagia maũndũ marĩa mũrĩkaga, nake nĩwe ũgũtuĩka mũndũ waku wa kwaragĩrĩria andũ, na nĩ gũgakinya atĩ we nĩagatuĩka tarĩ we kanua gaku, nawe ũtuĩke ta Ngai harĩ we. Ninarathima rũthanju rũrũ na rĩtwa rĩaku Ngai, na mũrathime nĩgetha rũtuĩke baba witũ wa matimũ wa kũruta wĩra waku.
na rwatuĩka rwa kũruta wĩra waku Ngai thĩinĩ wa mathuri kĩrĩa karathima o ta ũrĩa werire ndungata yaku ũkĩmwĩra Iburahĩmu na kũrathima arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Nĩnarathima rũthanju rũrũ na narũrathima ndungata yaku Joshua rũnyita na moko make acoke kĩrĩa akarathima anyitĩte naruo na nĩũgakĩrathima. Na ũguo njĩtĩkĩtie baba nĩũgwĩka na nĩũkũthikĩrĩria na maya mothe nĩũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na Roho na Yesu mũkũri witũ. Amen. Ngai na Jesu na Roho na ithuĩ twamũhumba na Roho. Ameni. Jehova Ngai mũtheru wa Israeli ũrĩa ũtũraga muoyo, ndungata na ngombo yaku Ngai kuma mũthĩ nĩatuĩka kĩonereria mũtheru wa Yesu kuma haha no matu-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ hatirĩ gĩtĩ kĩngĩetereire. Mũrathime no muonekanĩre ũi ndakanairwo, reke tũre thĩinĩ waku. Rũthanju rũrũ mũthamaki nĩ rwa kũrĩithia, Ngai wakwa ti rwa kũnina no nĩ rwa kũrĩithia ng'ondu ciaku, na nĩ ũtata-inĩ waku Ngai ithe Roho Jesu arĩwe mwathani witũ. Amina. Nĩtũkuona maandĩko me thĩinĩ wa Thama 7 tũthome kamũhari ka mbere na ga kerĩ. Irauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, one nĩngũtuĩte Ngai harĩ Firaũni, nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩegũtuĩka mũnabii waku. Wee ũrĩaragia maũndũ mothe marĩa ndĩrĩ kwĩraga warie. Nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrĩaragia na Firaũni, nĩgetha areke ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wake. Wee nĩngũkumia na nĩngũmia Firaũni ngoro, njoke nyingĩhie ciama ciakwa na morirũ bũrũri wa Misiri. Na rĩrĩ andũ a Misiri nĩ marĩ kĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ngakorwo ndambũrũkĩirie Misiri guoko gwakwa na ngonania ciama cia Isiraeli thĩinĩ wao. Nao Musa na Harũni magĩgĩka ũguo o ta ũguo Jehova amathĩte meke. Noguo Harũni ukamwone we nao Musa na Harũni magĩgĩka ũguo o ta ũrĩa Jehova athanĩte meke, noguo mekire. Ngai tũhoe. Ngai ithe witũ nĩtuoka mbere yaku na rũthanju rũrũ Ngai nĩ wanengerire ndungata ciaku nĩgetha manengere ndungata gũtungatagĩre Ngai. Na rĩu Ngai ithe witũ nũndũ ũrĩa Ngai ũhete kauma tũmatukũ tũingĩ tũgĩkĩra mũhũro wa riũa. Rĩu Ngai ithe witũ tondũ ndirĩ na mĩthirĩ mĩnene nĩndĩrakũnengere ndungata yaku Joshua, na niwe ndanengere rũthanju rũrũ atuĩke mũrĩithi wa andũ, ti mũrĩithi wa nyamũ na ti mũrĩithi wa ngũi. Twakũnengere thaa ici baba tũna athuri marũgamĩte ya mbere yake.
ona arĩ na arĩ ithe witũ marũgamĩte haha na rĩu tũrakũnengereria andũ aya nĩgetha matuĩke kĩonereria kĩega na nĩgetha Ngai ithe witũ wĩra waku ũrutĩke tukiuga amen na waraikari maume igũrũ maikurũke kwĩ ndungata ĩno agĩe na roho mũtheru wakwa gũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesũ mũkũri witũ. Endeile asandingirira ya dhuri na tumiha na nakena ile tunatenge ikeria imemeze juome iwangana le manere ndira yewa tire Yesu abiria teire na lingo mwingi akeniria Ngai na iwangana manena manu na maivori nirie Ngai na igongona ejawa tuire Yesu na inanderesio saira kalera saibura na Jehova sawenike mona na kea kinene Ngai alite mwana igongona Jehova tuire Yesu na inanderesio kila Musa magiana na vira ninaoria bosirugano nasema nyinge kandiye Ngai na igongona Jehova tuire Yesu kama inanderesio musani aiho malani kono atogora yekebona abapiye iro kena iro waka lejera Jehova tuire Yesu kama inanderesio maguta makai asirage Israeli akira Jehova akanyomba kama ogona majakugu Jehova tuire Yesu kama inanderesio wakale neona niye rino na kerigasiama atabara abora yuta kama yakore magogona Jehova tuire Yesu kama inanderesio komira iteya akaile gainama tando akenayo mumagogona oreri na odani Jehova tuire Yesu kama inanderesio kama akai na siana siagege mani watogora yaye adwanusia na mele olivo metare na ilere wamako yonama mokaro bebe aona mela imaga akai wito niare gaga etekia eterei Keria, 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 Lama, Keria, Jesu Abiro, Keria, Keria, Nana, Keria, Mary, Esadio, makine waiwere
na ũthingu na ũgĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo ũmenyeria maũndũ mathĩ na ũkirĩrĩria Ngai na wendani wendani wa Ireru wendo wa Ireru iwai mamenye nama Ngai nĩamwamũrĩte na waraire mũriũ Ngai na kĩo mwĩtigĩre Ngai na ndakamwĩka mũgĩtonyetha makine ũtũkiona ũthingu na ũrĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo ĩmerieria maũndũ mathĩ na ũkirĩrĩria ume Ngai ruotha na ũrĩmie wendani wendani wa Ithe witũ ũmenyereire nĩcio cigaikara ngoro ũcio ndangĩtuĩka kĩrĩte na kĩge gwĩka maũndũ mega ũcio nĩaramenyaga mwathani ũrĩa wa ma na ndĩriragĩria njĩra cia ũthingu wa ma ũthingu na ũgĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria maũndũ na ũkirĩrĩria. Asanti. Rekei tuikare thĩ twetereire mũtungatĩri me nyũmba na nĩ tũgũkaribisha seneta witũ Joe Nyũtũ nĩ tondũ nĩwe ũraingĩra kĩharo. Asante. Rekei tuikare thĩ waheshimiwa, rekei tuikare thĩ. Suketi hizi zote tweterere marĩkie. Karibu sana Seneta Joe Nyũtũ, karibu sana Kĩgumo, karibu sana Kĩgumo, karibu sana Kĩgumo. Mũhũrei maroho mega, mũpigieni makofi. Gĩtungati-inĩ gĩakinya. Karibu sana, karibu sana. Tuikare thĩ atungatĩri tweterere. Akibishop ndarĩkĩtie igongona twetereire mũthĩnjĩri Ngai aingĩrio kanitha nĩgetha areho nĩgetha arĩkĩrio aneo certificate na nĩgetha kahinda kau kangĩ tũheane iheo tũkĩgeithagio nĩ atungatĩri na acimiwa arĩa twĩnao gĩikaro gĩkĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno mũno mũno. Tũrona Madam Lisia gũkũ, Madam Muthoni Pragia wa Mũithiraeli, karibuni sana. Mheshimiwa wa gũkũ Kĩgumo ekũndũ gũkũ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na ũkagĩra kahinda gatarĩ kũnene nĩ agũtwarĩria. Na ũhoro ũcio nĩ mwega no korwo mwega. Koguo twetereire ndungata icio cia Ngai Bwana MC Mũhĩa nĩho twetereire nĩgetha moke nĩgetha tũthiĩ na mbere tũtigĩtie certificate tũingĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũtwarithie ũndũ ũcio ũngĩ no ũhoro ũcio korwo ũrĩ mwega no ũkagĩrĩra. Yes. Yes, twetere ndungata ya Ngai ingĩre kũrĩa kanitha-inĩ ahunjagĩria nĩgetha oke kĩharo. Rĩu aroka ya Archbishop full Archbishop rĩu nĩ wacio marauma aroka full Archbishop full enough. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega na ũgakĩagĩrĩra. Yes. Asante. Enough immediately. Haya ndũgacio rĩu rĩu atungatĩri no tũrũgame nĩgetha tũkĩamũkĩre andũ aya Ngai magĩũke tiga habaitũ haha rekei tũkĩrũgame moke na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nengera backup wakwa maiki hau ũndũ ũcio sawa ũcio wa Ngai sawa.
Gunawaira Jehova Adobati Emagami Nereyuni Nayalima Naoyire Irotire Tomatone Mainainaga Makamaka Egora Ikaina Agonekea Esamanya Nebo Naya Alimo Aria Arirwa Bate Emaro Mane Na Jehova Ende Manani Matomio Akakwana Marume Nyobe Erimo Aria Mete Tomadone Emaina Makamaka Ikora Ikaina Agoreke Esamanya Nebo Ereyirimi Nayadimo Amarani Mare Matire Yare Matate Keromake Yodori Enamorado Okimairo Ezobe Aremete Tomatone Makamaka Ego Ikaina Bonekia Esamenya Ereyirimi Nayadimo Makamaka, Goraikaina, Agonekia, Yasiamaya, Nemo, Ereyirimi, Nayalima, Neymeje, Eremerato, Eratimoti, Berati, Eriraita Sala, Machiave, Nebe, Aramete, Tomatone, Mainainaga. Egora ikaina agonekea Asabaya desimuni Yabimoi Tuvie tekelekera kibisho Nigetha neane certificate Nogikora we hau niwate thimu No unyone Asante Asante Mwathani agocwo Amen Andũ maikare thĩ no makire Andũ magarwo mahorera maikare thĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrio Horera horera harĩ Jesũ Horera horera Asante asante Tũthiĩte kũnea certificate ndungata ya Ngai andũ mahorere Horerai wana yuthi Horerai Asante Karibu sana Archbishop Ndienda kumuthomera certificate iria turathi kunengere Archbishop Gospel Israel Church of God certificate of merit Archbishop Joseph Kamande Gitau ID number 2200233204 PO Box 77192 Nairobi. Registered by Archbishop Paul Rodongo. Nagekira signature yake hau. Witness aria tu manao ni Senior Bishop Zakaria Maina na Nagasaina. Tuna Bishop Joseph Jogu Nagasaina na Vicar Paul Maina Nagasaina. Nekuonania mothe certificate ire raheanwo gutiri na ngarari cia utungata uria wanengererio Archbishop Joshua nigetha arithagie kanitha wa Gospel Israel
Church of God. Oguo muthenya wa umuthi mweri 26 April 2026 nĩ tũratangatha na tũkanĩrĩra atĩ kanitha wa Gospel Israel Church of God nĩ wagĩa na Archbishop mwerũ ũgwĩtwo Joseph Kamande Gitao. Hamwe na guo nyondo eno ne certificate ya guthie koiga nere na kitaburisho gya kumwetekeria thiururuke bururi witu wothe wa Kenya kuria makanitha ma Gospel Israel Church of God mari ni aheo certificate yo na acoka heo kitaburisho kiria eguikara nakio kiria angiurio ni thirikari arerutaga na konanio ni mwitekerie kuruta magongona na certificate iri ngiheanagwo kuria Seria House ni gukorwo ikiuma by next week akorwo ati ni officially ni oikaine ni office ya Anthony General ati ni umwe mutongoria munene theine wa kanitha uyu witu. Oguo ni turanirira mweri 26 mweri wa April 2026 ati Joseph Kamande ni atekerio guthiururuka bururi wothe wa Kenya na makanitha mothe ma Gospel Israel Church of God akirutaga wira wa Ngai gutari mundu ukumuria. Oguo twiga oguo twatangatha oguo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Ucio Jesu wendo wake warutire andũ othe Ngai yake na hiene gwĩka no tiku wagũtheriwe nĩendete na mathani mothe akamagwatĩria gũkĩra ngoro-inĩ ya mũtheri ũcio ĩrĩ endo mũnene asema nyama mathĩna wendo ũcio omũthira we nĩendete na mathani gũkĩra wendo ũcio nĩwonanirio nĩ ibura ahĩmu rĩrĩa erirwa karuta mwana wa mũmwe ahe Ngai we nĩendete na mathani mothe akamagwatĩria gũkĩra na iria ciambĩirwo Ivana ina mahairwo mwana ũcio o marĩ akũrũ matiarĩ na gĩtigo ũcio Ngai aheire Ngai we nĩendete na mathani awe akamagwatĩria gũkĩra na iria ciambĩirwo mwana ũcio wĩtwa Isaka nĩendete Ngai mũno tondũ erwo nĩahetwo Ngai nĩ ithenda negenire we nĩendete na mathani mothe akamagwatĩria gũkĩra na iria ciambĩirwo andũ othe nĩ Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Leo ndona igongona ritũ tarĩ akinya mũico no tutire tũraikĩrĩria Archbishop ndũngĩikara thĩ ũtoete mũrũguo ũmũikarĩrie gĩtĩ kĩu nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkanĩtie naguo. Mwĩrĩ tũrorerwo mandagĩtarĩ maitũ tũrorerwo ũrĩa kũngĩkwo thibitarĩ citũ ta iria nene ta Kenyatta. Thibitarĩ wa Kenyatta nĩguo mũnene thĩinĩ wa East Africa na ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩguo thibitarĩ ũrĩa ũrathiĩ ũgakora atĩ kinya cindano silage ya kũruta thakame nĩraga. Ndamũthaitha tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũrĩkũ ũyũ witũ nĩ tondũ na githĩ ndĩkĩrĩ nene na no gwĩbataraga indo nyingĩ tondũ ndĩreciria ũngĩrora protocol wabici ya MCA ndĩiganaine na wabici ya MP nĩguo wabici ya MP nayo ndĩiganaine na wabici ya senator ofisi ya senator ndĩiganaine na ya governor ofisi ya governor nayo ndĩiganaine na ya president. Ũguo ithuĩ twagĩa na president witũ akũrinũ na nĩ atĩ wabici yake nĩ nene na noguo ĩnjarie na noguo ĩrabatara indo nyingĩ. Rĩcio mũriganĩtie nake wabici ĩyo nĩ ĩrabatara indo nyingĩ
na menya wabici ĩno nĩ njerũ ndĩrĩ ona karamu ndĩrĩ nĩ mũrona anengerwo nĩ mũthero ũguo wabici na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo na mũtongoria mwĩthĩ tondũ ndamũrora nĩ ndĩrona ti mũkũrũ wega biũ ũguo ena hinya mũingĩ wa gũtũrutĩra wĩ githĩ hau hatikĩrĩ hega nĩ ndĩramenya jensi ĩrĩa ĩ gũkũ ya kũrinũ jensi githĩ mũtongoria ũyũ ndarĩ sawa na nĩ tũkũhota kũmũkinyĩra na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka wega ndenda kũingĩra moja kwa moja kũrĩ atongoria aitũ mũnjĩtĩkĩrie tondũ wa kũmahe gĩtĩo githĩ mũndũ wa kũhe gĩtĩo githĩ ndabatiĩ gũkũheo gĩtĩo angĩ mokire tene mũno makirĩrĩria haha na angĩ marĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩ ũramenya mũtongoria nake nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ rĩu nĩ ndĩramenya Mheshimiwa Lize andũ etereirwo kĩharo nĩ makana tiguo ũguo nĩ wega tũmahe time nĩgetha nao matũgeithie na njĩra ya ũkuhĩ makĩheanaga iheo ciao tondũ nĩ hĩndĩ ya kũheana iheo na nĩgetha tũthiĩtie ũguo na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na matanokĩra nĩgetha makorwo meharĩria wega tondũ ndĩrona nĩ mareharĩria wega mũndũ gwĩtwo Naftali wĩkũ Naftali agĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũhunjagĩrio mbende tũgwĩkaga atĩa tũkũhunjagĩrio twĩrwo atĩ wĩra wa mũkũrinũ na nĩguo Kingpin witũ oiga nĩ maho ugai wega nĩkĩ nĩ mahoya tondũ Ngai nĩ arĩtuonia njĩra ĩrĩa arĩka atĩa na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũharĩrĩirie gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa kĩgumo kĩa mahoya kũhĩtũkĩra Archbishop witũ ũrĩa watuĩka Archbishop ũmũthĩ nĩwe mũtongoria witũ twĩna gĩthomo kĩnene mũno mweri 23 kũrĩa gwĩtagwo kĩgumo ũguo inyuothe nĩ twamwĩta atongoria aitũ nĩgetha tũke tũthaithe Ngai twĩ kĩgumo githĩ mũtigagĩũka akorwo nĩ ũgoka nyonia Ngai nginya kũrinũ matigoka kĩgumo nĩkuo tũrĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima nĩ mweri wa August mweri 23 mweri wa 8 August nĩguo ndĩraririkania atĩ ndinagweta nĩguo tũgakorwo na gĩthomo na ithuothe tũtongoretio nĩ our newest Archbishop tondũ nĩwe mũtongoria wa kĩgumo yothe na Ngai witũ nĩ egũtũrathima Naftali ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha twĩte aheshimiwa tondũ tũtirĩ na time karibu sana Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo kanitha amen mbere ngatĩ ya kĩgongona ngatĩ ya our new Archbishop Joshua mbere ngatĩ ya our Senator Joe Nyoto ngatĩ ya our member of parliament na atongoria arĩa othe mwĩ kũndũ gũkũ mũrĩ a bata na Ngai wa mũrathime niĩ njĩtagwo Naftali mũrĩithi wa Wanjikũ na ndĩ mũthomi wa mohoro nĩ mwendete mohoro tanyonia ina guoko arĩa mendete mohoro thank you very much reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe amũkĩra ngĩthi ciakwa ũkĩrĩ mwega ndĩ mwega maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ niĩ njĩta mũrĩithi wa Wanjikũ kũringana na mathaa ma Afrika nĩ irathĩro Nairobi Kampala Khartoum Mogadishu Asmara na Juba cirĩkĩtie kwĩhanda wega ithaa rĩa mohoro na njĩra ya matemo andikiri ũndũ ta nganja na tũgĩtigana na icio tũgũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kaunti-inĩ ya Mũrang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kũrĩa mũthĩ tũkorirwo twĩna igongona na gĩkeno na ndũhiũ andikiri ũndũ ta nganja athuri atumia anake ona airĩtu nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia kũndũ gũkũ na gũkũngũĩra akĩrwe mũthikabu mũnene agĩthiĩ kwamũkĩra maguta na certificate ya gũtuĩka Archbishop wa kĩgongona kĩa Bible Israel andiri ũndũ ta nganja ihoto rĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra nĩ tũgũkorwo tũkĩmuona mũthikabu mũnene rĩrĩa agĩthiĩ gũthiĩ na mbere kũrekereria ndũmĩrĩri yake nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai na kĩgongona kĩa Bible Israel andiri ũndũ ta nganja nao atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia kũndũ
guku matongoretio ni seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto, mubunge wa Kigumo akiriwe Mheshimiwa Munyoro wadiri undu tangaja na hitaitaniri aiturwa cia mubunge wa kaunti matongoretio Mama Sako Palejia Muthoni Liz wa Maina na atongoria ingi giribotera kuma kaunti-ini ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo nie njita Mureithi wa Wanjiku. The name guarantee, the name cannot be changed, the name, the one and the only one, Mureithi wa Wanjiku. Mwathani agocwo. Amen. MC Hedaike monoko mathaa matire mwena wakwa rekia tu ni andu a Ngai kwiragwo mundu eka wega ni eka ndui ni eka wega hurira Joe Nyoto makofi mega. Mwathani agocwo. Amen. Reke nyumbure wa hani nyendete kwaria mbere ya andu wega aria twari nao kuria Gibereke na ihenya ni thimu ino ndagurirwo ni Mheshimiwa Joe Nyoto. Mwathani agocwo. Amen. Oho to Mheshimiwa Joe Nyoto ni ngugo urathimo ni Ngai aguturie na utenda two term. Riu ni makofi hapo bana. Ni we undu tu kwiragwo ni wega kwiaria andu a Ngai nima ni tondu guku ndi mugeni na ndiri ndona Mheshimiwa Munyoro dakika moja tu. Ni ndiri ndakuona na ndakuona umuthi kwaria ma ndona wi muthaka muno muno. Riu ni ngwenda gukuria atiriri is a request. Ni Mheshimiwa ni arangurire nginya study ya kuoya kamera onoko ndiri ndiranigira. 1 minute please. Riu ni Mheshimiwa ndirerirwo kwi handu ciuma haria Githurai study njega na gathimu tondu kiho no data nicio cikoretwo ikiingia data riu ngeingira wega ningi kuhoya data no njigwe wega. Thank you very much. Asante. Ora inafikari makofi mega. Asante sana. Naona jambo ndiki amehingiriria ni mwe wa andu aria mena iheo cia kurino Mheshimiwa Liz na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndingĩamũhingĩrĩria nĩgetha akiuga mohoro macio na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo ndĩrenda kũingĩra moja kwa moja nĩ ũndũ wa mathaa tondũ time ndĩrĩ mwena witũ na ndĩramenyithio nĩ aheshimiwa othe na gĩtĩo kĩnene mũno. Twambĩrĩrie Mheshimiwa na nĩwe MCA wakwa nĩ tondũ nĩ wa itũra rĩakwa etagwo Mheshimiwa Liz na gĩtĩo kĩnene mũno. Mũtikĩmwĩkĩrĩre tũmahũa, mwĩkĩrĩre tũmahũa ũguo tondũ nĩ mũrakĩona nake ũrĩa kĩhana. Rekei tũmwekereni. Thank you mũno, ndagĩka ĩmwe please. Thank you very much our MC kuri baba witũ Archbishop aitũ na mũno kũhe gĩtĩo Archbishop ũrĩa wetĩkĩra gũtua Archbishop mũrata wakwa Joshua mũnene wa gĩtĩ wa mũikarĩri wa Israel. Waciũri harĩa ũrĩ please. Twacokia ngatho mũno baba atungatĩri aitũ othe na ngathĩ cianyu na inyuothe mũkire ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Jesu nĩ mũrĩithi na nĩkĩo tũkire tondũ twĩ mbũri ciake. Niĩ njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩnyona. Kĩnyona nĩ kũkũ Kĩgumo, ithuĩ twĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa Gacoco kwambata ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno ndoka gũcokeria Ngai ngatho hamwe na Archbishop Joshua na family yake nĩ tondũ ũrĩa Ngai ameka wega. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ no kuga Mwathani arotwĩka ũtheri waku Archbishop na nĩgetha ũgĩtwarithia wĩra wa Ngai ũtwarithie wĩra ũcio na gwĩtigĩra na gũtũma andũ a Ngai mathiĩ na mone njĩra. Mũtumia wa baba Archbishop Joshua muthuri wena mutumia mutungatĩri ena munyaka muno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũrĩa wĩgwatĩire mutumia mwega ena kĩndũ kĩega na we wĩ kĩndũ kĩega tondũ wĩ mutumia mũciĩ, wĩ mutumia ngatha ndungata kanitha-inĩ na kwoguo ũteithĩrĩrie baba witũ nĩgetha arute wĩra. Niĩ no kũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tũige thayũ tũhoe na nĩgetha matũra maitũ maikare wega. Ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie wĩra wa maitũ wa county 2027 na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũtua matua mega, nduĩke mũgambo wanyu
niĩ ndĩ Liz ngamumathire na njokie gĩtĩo kĩa mũtumia wa Mũrang'a. Andũ aitũ a Kĩgumo nĩ tũkwenda gũcokia rũĩ harĩa rũrĩire mũkaro, na ndamũhoya ndĩnyihĩtie, mwanyitĩrĩra nĩ ngũtuĩka maitũ mwega na nĩ ngũmũtungatĩra ndĩnyihĩtie, na mathe na ndehe na ngitĩre ciana citũ. Na tondũ wa mahinda nĩ njona hĩndĩ ĩngĩ twarĩ kũrĩa Kĩbereke nĩ ndehoire, ona ũmũthĩ no ngwĩhoya. Maitũ ambagĩrĩria Gatanga karĩkĩrio kũrĩa Mathioya. Ndauma haha ndathiĩ harĩa Mũthithi, ena jeshi ni supportaga mũbira, ndĩ ma support. Tũcoke mwarĩkia igongona rĩrĩ gĩkinya 6 tũthiĩ tũthikanĩrĩrie na inyo manifesto yakwa na maũndũ marĩa ngwĩka kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM. Na mwanake ũcio waria haha wa mohoro, Ngai atuĩka mũndeithia, no nyende gũkũnyitithania na andũ acio Inoro mahota gũgũthaĩrĩra ũgatuĩka kĩndũ kĩega. Yes. Koguo nĩ nguoya namba yaku nĩgetha hĩndĩ we ngĩthiĩ Inoro nĩ ngwenda gũthi nawe, ona Kamau wa Kang'ethe rĩrĩa njũkaga nake mũndũ ereragĩra rũkũ-inĩ akaga kũigana, nĩguo andũ aitũ. Na koguo ta mũtumia no nyende gwĩka ũguo, mũnjĩtĩkĩrie nginyie hau na ndĩmũhoere kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo na thutha. Mwacoka kwanyu mũhoere, mũnyitĩrĩre na muge maitũ witũ nĩ Liz Mũthoni wa Mbũgua 2027. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Rũgamĩte na kĩama kĩa DCP kĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na nĩ amũgeithia. Yes. Na nĩ amwendete. Na ithuĩ tũrauga kĩndũ gĩoka mũrĩe no mũmenye harĩa mũico-inĩ tamu no ĩmwe. Hau nĩ hega. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa. Ngoja kidogo. Mũnjĩtĩkĩrie heane kĩheo gĩakwa nĩgetha Mheshimiwa Mũnyoro agĩtwarithie hau hangĩ. Thank you. Thank you muno Mheshimiwa Mũnyoro, ũtanaũkĩra na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma protocol tondũ nĩ ndĩrona ũguo. Mheshimiwa rũgamĩte oro hau, andũ arĩa othe me gĩtĩ-inĩ na nĩ MCAs, please na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ngwenda mũke haha mbere please, na gĩtĩo kĩnene mũno. Akorwo wĩ MCA na wĩ gĩtĩ-inĩ, MCAs haya, andũ arĩa maravaĩ itĩ cia MCA, andũ arĩa maravaĩ itĩ cia MCA, please come forward na gĩtĩo kĩnene mũno. Rekei tũma appreciate, nĩ ndona nginya hena mũkũrinũ. Ni karibuni sana, karibuni sana. Ohaha ũguo nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Githĩ mũtirona nĩ aingĩ? Ũkai tu. Ũkai tu. Andũ arĩa othe maravaĩ itĩ cia MCA, please come forward. Thank you muno. We rũgamĩrĩire Chefman na gĩtĩ-inĩ. Thank you so much. Thank you muno. Andũ acio marageithia Bishop witũ harĩa na makamũhe kĩheo kĩao na Ngai wanyu nĩ ekũrathima. Na gĩtĩo kĩnene mũno Mheshimiwa MP witũ Mũnyoro, ũnjĩtĩkĩrie he andũ aya chance nĩ tondũ wa time. Mũndũ aragwĩta tu o rĩtwa rĩake na kũrĩa atungataga agacoka akageithia Bishop witũ nĩ ũndũ wa time tondũ tũrĩ aingĩ mũno. Thank you so much. You're welcome. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ndagĩka ĩmwe tu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Julius Mwangi, niĩ ndũgamĩrĩire office ya MCA wa gũkũ, Honorable Chairman Isaac Njoroge. Yes. Na nĩwe ũkũndũmĩte gũkũ tondũ ndanahota gũkinya nĩ ũndũ wa tũmathĩna twa harĩa na harĩa, no nĩ ekũndũmĩte na riboti yake. Na ũndũ wa mbere ithuĩ mawĩra marĩa tũrutĩte for now, ũhoro wa mawĩra nĩ tũramamenya. Tũkwenda kũria rũciũ twĩna wenji wa maĩ kumia harĩa Kangũkũ gũka nginya Gakũyũ, na nĩguo tũkugaga aikari mwĩyumĩrie tafadhali nĩguo tũhote kahumbu ya kĩanda yothe ĩhote kũnyua maĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Na riboti yake Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngwenda tũthikanĩrĩrie wega nĩ ũndũ wa time. Please mũndũ akũiga rĩtwa na kũrĩa aravaĩ gĩtĩ, please akageithia Bishop witũ
nigetha tuthie turikitie ndu wa time. Please tutire na time. Thank you so much. You're welcome. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni njitagwo Tumbo wa Kimani na gwitu ni haria Kahuho na ndirarugama giti kia MCA guku wodi-ini itu ya Kahumbu. Andu aitu tuthurire andu turionaga tondu aria twathurire twamerire maturutire wira tigututumanagira. Koguo Mwangi ambia Chiefman apatikane kwa ground tondu andu aya mathurire Chiefman batiathurire Mwangi. Ngai wa moyo murathime. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Hamaritwa makwa njitagwo James Mburu wa muthuri ugwito wa Kinyoho na ndirarugama giti kia MCA wa Kahumbu. Njokete kuo tondu 2022 ndari okuo tukihanda no citiamerire no utamerithĩtie ndatigaga kuhanda na nikio njokete mugunda njuke twarie na inyu tucire tucihande twihokete Ngai na twitikitie Ngai ati rita riri ni igwika atia. Kiria ingimuhoya tu ni mahoya tondu tongoria mwega umanaga na iguru. Thank muno, thank you muno. Thank you muno. Thank you muno mwerereire he. Thank you muno etikira kugeithia Bishop witu haria. Nĩ tondu wabici yake nĩ nene. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Amen. Tugithania cia rĩera-inĩ. Twageithania. Hallelujah. Hallelujah. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joshua Irungu. Aha. AKA Marosh. Na ndĩ mheshimiwa mtarajiwa haria Nairobi. Mwathani arogocwo. Amen. Nithuĩ tũrũgamĩrĩire gĩtungati haria Nairobi Kasarani constituency. Wodi yetagwo Jiro Ward. Na ithuĩ kũrĩa tũrũgamĩte Kibete. Nĩngwenda kwĩra Archbishop witũ Mwamũre twĩ hamwe mũno. Na Kingpin witũ ũrĩa tũrathurire kũrĩa Kĩberenge kũrĩa. Tũrũgamĩte nake wega mũno na tũrenda kũmwĩra ũũ MC. Tirĩrĩa tũroraga nda tũkerwo nĩ tũroraga kĩũmbe kĩa Ngai. Rĩu nĩ tũmenyete maũndũ mangĩ mai. Twĩ hamwe mũno. Rĩu ngwenda kũmwĩra ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ. Tithio tũraugire Gen Z nĩ mangĩrakuire kũrĩa maraugire kĩũndũ kĩrĩkũ. Ithuĩ tũrĩ a protect Gen Z citũ nĩgetha cikũre wega. Ĩtiguo nĩguo. Koguo arĩa maraugire atĩ kaba mangĩikarire nyũmba matigakue rĩ, ithuĩ tũtirĩ amwe andũ arĩkũ. Ithuĩ tũrĩ amwe arĩa kũmanyitĩrĩra nĩgetha marũgame na mehande wega. So Gen Z mkiwa pale Nairobi mjue mmeshikiliwa na Marosh na msimame kidete na tusonge mbele. Asante sana. Ni DCP kusikiza Ngai. Asante sana makofi kwa Mheshimiwa Marosh. Usianadhirakia mahada yake mtano mkorino mwenzangu. Thank you so much. Senator witũ wa Murang'a, our very able MP wa Kigumo Mr. Munyoro, ona arĩa marenda itĩ cia kũrũgamĩrĩra atumia, ona arĩa marenda itĩ cia MCA, gĩtagwo Mũirũ wa Kabogo wa Njĩhĩ, na niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA wa Kahumbu Ward. Thank you very much. Haya, makofi kwake. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Njĩka ũguo ngoro nĩ ũranyona. Nĩ tũrakuona ithuothe. Hĩndĩ ciothe. Andũ arĩa athingu na oreri me ngoro njega cigwĩretha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa ma. Tũkinye hau erocio ngĩ hau nĩ wageithio nĩ Waithĩra wa Ndung'u. Na wageithio na Waithĩra. Mwĩhoko ndũrĩte. Our MP, our senator na arĩa marenda itĩ cia mama county wa Murang'a nĩ ndanyiha mbere yanyu na kĩgongona gĩtheru. Kĩgongona gĩtheru. Na mwanjohire kĩremba ngoro na ndirĩ ndamũrekia. Nĩguo andũ aitũ. Andũ a Kahumbu nĩ ndamũrekia. Nĩnyonekaga. Maĩ no ngamũrehere. To mũtirĩ mwaheo maĩ no ngamũrehere. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinya. Yes. Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ Thaburi 118 verse 22. Atĩ kahiga karĩa karegirwo nĩ andũ
nĩakia nyũmba noko kahũthĩrirwo gwaka nyũmba ĩkĩrũgama. Yes. Nako kahiga karĩa karegirwo 2022 nĩko gaka nĩgakarũgamia kahumbu na kahumbu ĩhana ta kũrĩa kũngĩ. Yes. Senator Gĩtungati 001 Murang'a, our MP Gĩtungati 001 Kegumo, and Waithera Ndung'u Gĩtungati 001 Kahubu. Yes. Tena ihora muhoirwo ni andu aya maigire riria Rigathi Gĩtungati agukora giuka Kegumo mukamurehe guku itura ria Kahubu naguo mugire na mwenda gacaguoke na mwenda gacaguoke na moko munyitirira de Waithera wa Ndung'u ngakorwo ngĩtegete KMCA wa Kahubu na kiama kia DCP na bishop wakwa ni Rigathi wa Gachagua. Thank you. Ekaite mwa appreciate wega. Mheshimiwa ndonageithia bishop witu utanaikara thi ni undu wa maguta macio me fresh oro uguo na Ngai witu ni agukurathima na gwika wega. Thank you so much. Na tuthiete wega nginya hau. Ukikorwo wina ihenya tondu kuri andu angi makoragwo ringi mena ihenya twina box iri haha mbere. No useme uguo ukigeithie Archbishop witu na Ngai witu ni agukurathima. Namba ya thimu ni andu aria marahũthĩra namba ya thimu ni 0790 314 134. Namba ĩyo ĩkũruta Joseph Gitau na niwe namba ĩyo mbeca icio nĩ nginyu kũrĩ Archbishop witu na Ngai wambio ni agukurathima. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno atĩ na gĩtĩo kĩ ugai nĩngwenda kũrecognize mheshimiwa MP wa gũkũ gwitũ nĩgetha atũkaribishe rĩa heshimiwa arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ na gĩtungati gitũ. Karibu sana mheshimiwa Munyoro, karibu sana. Rekei tũmũhe makobi maingĩ. Thengio mũno Mũtitũ, na Mũtitũ nĩ tũkũhĩtania tondũ ndũngĩra andũ marehe mbahaca rĩrĩa twambia kwaria. Ndona nĩ ũrenda tũtikarĩrie andũ twĩna nyoto, githĩ tiguo? Archbishop, rekei twambe tũpause hanini nĩ ũndũ wa mheshimiwa kidogo. Archbishop rĩu ndio gwĩta Bishop Joshua na tũrorania na Senator wĩtagwo Joseph Gitau na tũgwĩtaga Joshua nĩkĩ kanitha nĩ gĩa Gĩkũrinũ, kanitha wothe andũ arĩa othe magenete gũkũ na arĩa mokĩte, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrega Mwathani agocwo. Inyuĩ nĩ mugaga tũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hingo ciothe. Asante sana. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Joseph Kamau wa Munyoro, na kwa wendi wa Ngai na kura cia andũ a gũkũ nĩ niĩ ndĩmatungataga ta mũmbunge wa Kĩgumo. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Bishop, Archbishop ngĩrũgama haha ũmũthĩ ũgĩitĩrĩrio maguta. Mũthuri ũyũ nĩ mũĩ tũthiĩte thabarĩ nene mũno nake na tũrutaga wĩra nake wabici-inĩ yakwa. Arĩa matoĩ akoragwo kamĩtĩ-inĩ ya CDF. Kamĩtĩ ya CDF nĩwe ĩthondekaga maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũthondekwo ma constituency megiĩ ũhũthĩri wa mbia. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho rĩrĩa nguona mũndũ ũrĩa ndĩhokete akĩhokerwo gĩtĩ kĩnene mũno nĩ kanitha. Na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ kuonania atĩ agĩkorwo no ehokerwo indo ici ciothe arũgamĩrĩre kanitha wĩ wothe, ona niĩ ndiorĩte mũno ngĩmũhe wĩra wa CDF, githĩ tiguo? Ũguo Archbishop, congratulations. Mrs. Archbishop, congratulations. Na nĩ ũrorete mũthuri ũyũ wega. Tũrerana harĩa ahana kamwana kanini ũthiĩ na mbere na kũmũrugĩra nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata andũ ake. Ndikwaria maingĩ ũmũthĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ nyuma haha gũkĩhunjio na ndaigua ũrĩa Bishop wa Mwea na nĩ amba kũra na nĩ MCA kũrĩa Ng'araria ũrĩa ahunjirie. Nĩ ahunjirie ciugo cia bata mũno. Nauga rĩmwe nĩ twĩtigĩraga rĩrĩa twerwo tũkĩre tũthiĩ tondũ ndũramenya kũrĩa arathiĩ na nĩ Ngai ũragwĩta. Na acoka auga akĩrĩkia na nĩ acokera atĩ ona rĩu nĩ kũhoya andũ aya marahoya kũrĩa igũrũ metereire kuonio njĩra. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ mũĩ harĩa bũrũri ũyũ witũ ũrĩ. No niĩ njikarĩte haha nĩ ngwĩraga na ngoro, ithuĩ andũ arĩa tũĩ itĩ-inĩ
nĩ twatigire rĩu gwĩtĩkia kwĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgera tiga ĩrĩa tũrũmĩrĩire thaa ici. Niĩ na seneta ũyũ mũrona haha wĩtagwo Nyũtũ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua, na tũtirĩ twacoka na thutha na tũtigũcoka na thutha. Rĩrĩa twarĩ wĩtima, rekei ndĩmwĩre, twarĩ wĩtima kanitha-inĩ ta gũkũ tũkĩhũrwo rĩthathi, tũgakorwo kanitha tũkĩgoca tũkahũrwo. Mũtitũ ũyũ warĩ Ngoda rĩrĩa twahũragwo na rĩthathi kũrĩa Kamũkabi. Ũguo niĩ arĩkuo na ndĩraria ũhoro wa gũkũ, kũngĩtuĩka niĩ no njoke gwa Kasongo, niĩ no njigue ngĩhinyĩrĩrĩka handũ haraihu mũno, na twĩtĩkanĩrie atĩ ithuĩ njĩra ĩrĩa tũrathiĩ nayo tũrenda gũthiĩ na njĩra ya mũndũ ũrĩa tũrehoka ndegũtũherithia na ndegũtũtwara kũrĩa tũtwarĩtwo nĩ thirikari ĩno, tondũ kura iria ciaingĩririe Ruto nĩ iria twamũheire, kana tiguo? Ũguo nĩ wega, na nĩ ngwendaga njuge ũguo na wa Mwea nĩ ora, ndĩmwĩre ithuĩ nĩ ta tũtuĩte gacĩra, tũkona harĩa tũkũgera na tũgũthiĩ tũthiĩte tũtigũcoka na thutha. Kana nĩ mũrenda tũcoke na thutha? Ũndũ ũngĩ ngwenda kũmwĩra, ira atinda na gũkũ gwitũ nĩ arahingũrire bara ya Mau Mau rita rĩa kau rĩa gatatũ, arauga na kanua gake nĩ aheana mbathi thukuru ĩtagwo Ikũmbĩ. Rĩrĩa twarĩ kũhingũra bara ĩyo rĩngĩ mwaka wa 2023, atigirie atwĩrĩra ciringi mirioni 3 aheane Ikũmbĩ secondary na ciringi mirioni 2 Ikũmbĩ primary. Kinya ũmũthĩ citirĩ ciakinya. Ira nĩ areranĩire mbathi, njetereire kuona nĩ igũkinya kana itigũkinya. Ũcio nĩ mũndũ ũraria ma? Ngiuga nĩ ahenanagia ndĩ mbere ya kĩgongona, nĩ kũhenania ndĩrahenania? Ona kwa ikaire haha ndĩmwĩre nĩ atwĩrĩire mbia na ndarĩ atũne no ngongĩhenania. Niĩ njugaga ngwaria ma tondũ nĩ ithuĩ tũthiĩte na mũthuri ũcio thabarĩ, na tũgũthiĩra hau tũthiĩrĩire kinya tũkinye mũico. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta wa mũico nĩ wĩgiĩ basarĩ ya andũ a Kĩgumo. Nĩ tũmĩheanĩte na mwana waku kwa bahati mbaya angĩkorwo ndonete, please ndũgakire ũke wabici. Ciana cia day na cia boarding tũraciheire ciringi 5,500 na cia university na TVET nĩ mathiĩ marore nĩgetha tũtigĩrĩre ciana citũ nĩ ciathoma. Na toguo mwerwo haha mbeca cia capitation itirĩ iraingĩra, no niĩ ndĩ na maciana igĩkinya thukuru, mwarimũ ũngĩenda kũingata mwana ndekũmũingata nĩ ũndũ wa basarĩ, ekũmũingata hihi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Na tondũ basarĩ yakwa nĩ ikinyagĩria mwana gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndigwĩciria ciana citũ nĩ ikũingatwo. Hau nĩ hega. Andũ a Gakũyũ nĩ ona Bishop ira nĩ aranjũragia ũhoro wa thitima, na ndĩramwĩra ĩyo ya last mile nĩyo tũrathondeka. Twĩ gũkũ Gakũyũ kũrĩa Kĩhorwe, Kairi, kwa mbarĩ ya Kĩongo mũrĩmo ũrĩa, na nĩ njũĩ no tũgakinyĩra na thitima ĩyo nĩ tũgwĩkĩra. Ndĩmwĩragĩra maũndũ marĩa njũĩ nĩ ngwĩka, marĩa itegwĩka ndimwĩragĩra. O njikaire haha he mũndũ wanjĩra ũhoro wa kwandĩkithio gwa kura ka Huho na ka Ndani, na marĩ moke na matiokire, na twaria na ABC manjĩra oro rĩu atĩ wa kerĩ nĩ magoka kwandĩkithia kura. Na rekei ndĩmwĩre, ithuĩ tũtikahũra Kasongo haro ya Mahiga, tũkamũhũra ya kura, na tũtikamũhũra ya kura tũteyandĩkithĩtie. Ũguo no nginya mũndũ ũtarĩ kura, especially andũ aya nini, metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Tũkinyie hau, niĩ ndĩmwĩra ndirĩ ndĩratiga kũmũtungata, na hingo ĩyo yakinya ya 2027 ndirathiĩ gũcaria gĩtĩ kĩnene, niĩ ndĩrenda o gaka mwaheire ka mũmbunge wa Kĩgumo. Nĩ mũkandirikana? Na makaa nĩ kĩgongona mũrenda kũhenia? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Itegũthiĩ mũno, nyambe njĩte andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa women rep, nyambĩrĩirie na Plagia tondũ nake aranjĩra nĩ arathiĩ. Asante sana. Rekei tũma-appreciate wega. Mwathani witũ agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Archbishop wakwa na mabishopu othe, atungatĩri othe a Kũrinũ na andũ othe matarĩ a Kũrinũ na arĩa mũkĩte, nĩ ndamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mũrĩega? Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ageithio nĩ Plagia. No mwĩre tuti wa Mbugi, hau nĩ kũriganĩirwo, harĩ Plagia wa Mbugi, no ũyũ ndakoragwo arĩ wa Mbugi, na no nĩ njĩtagwo mũthoni wa Mũisiraeli, na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, niĩ nake twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjohera mehia. Nĩ nyihaga mũno ndĩ kĩgongona-inĩ,
ona riria itari kigongona-ini tondu uguo niguo kwagiriire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndenda kunyihia miario muno tondu turi aingi. Njuge gwitu ni kuria mananathi-ini gwitagwo Del Monte, no gwitagwo Kakuzi Mitubiri, niguo ndiraturite njaguritwo DMCA na turare kuria kaunti-ini ya Murang'a na turamatungata wega. Ndenda kuga Pragia agitikirika thiini wa Murang'a. Ndauga Pragia agika atia? Agitikirika thiini wa Murang'a. No hoenga mutungata ndi maitu wanyu a kaunti na njiraga andu ndikamuconora, nie ni njui kwinyihia, tucagure mutumia mwinyihia. Thiruga tucokie riri wa wabici ya maitu a kaunti gucagura mutumia mugima, mutumia mwinyihia na mutumia mwendi Ngai. Njitagwo Pragia wa DCP kana Pragia wa Rigiji kana wa Gacagua, tondu ni twanjitie na Gacagua ihinda iraihu. Twahurwo tia gas tuhoyagwo hamwe, tukahurirwo ngari hamwe. Koguo ndi ndamuhoya ndinyihitie ndi Pragia kana ndi muthoni mu Israeli, mukandirikana mukihoera Rigiji mundirikane na ningamutungata wega. Na thuri ndikamuconora ta ndora wega, muthuri ndora wega. Ninjitikirite gwitwo maitu ni makana tima. Ndirahikite miaka 38 no muthuri wakwa nerahurukire thiini wa Murang'a. Ndina tucucu tuingi na tuguka tuingi. Ngai ndakimurathime na mwike wega. Ndauga njitagwo atia? Ndauga atia? Pragia. Thank you muno. Ngai ndakimurathime ya mwike wega. Thank you so much. Ni ndanyiha muno. God bless you. Thank you, appreciate. Thank you muno. Pragia mheshimiwa. Mama Sako niwe ndenda gwita. Mugeni witu wa gitio muthenya umuthi Archbishop Joshua murata wakwa, ndungata cia Ngai inyuothe na ngathi cianyu, our first lady maitu witu wa kigongona muthenya wa umuthi, mheshimiwa witu Njũnyũtũ, mheshimiwa Munyoro, na ithuothe tukite. Ngai witu ni mwega. Oko ni uranyona hatie kindu njegeke njikoguo. Ngai witu ni mwega na hindi ciothe. Ni ndie ndetwo Mama Sako na ni wega ni nyendaga ndarugama ngera andu riu ni ritwa riakwa na ni ritwa riakwa thiini wa kibandi, ni tondu ndaheirwo ni undu wa utungata uria ngoretwo naguo makiria muno kaunti ino ya Murang'a, mwena wigi arutani cooperative yao nene muno. Ngithurwo ndi mutumia ndi wika wa mbere ta director na andu makiheritwa Mama Sako kana nyina wa ikundi. Rikiruma muno tondu ndatungatire makiria ma miaka 14 ndi director. Haria hangi ni gucokia ngatho muno ndi guku tondu wa tha cia Ngai no ni ngoretwo nugamiriire aruti wira othe thiini wa kaunti ya Murang'a hana ta chairperson wa County Public Service Board. Umuthi njukire na rangi wanyu, ndie kana ni muranyona uguo, na njukire naguo tondu ni ndigitio muno na kanitha wa Kurino. Ni ndi wendo muingi muno na inyue ni tondu ni muri handu hariku muno thiini wa ngoro yakwa. Mheshimiwa wanyu wa Mwea uria murature spokesperson tukoretwo tukiruta nake wira kuria kwa governor. Na ndiye ta Mama Sako 2017 ni ndarugamite ngihoya wira wa guka kumutungata ta maitu wa county. Na ni mwaheire kura nyingi muno, ndongoretio muno na nyitirirwo muno ni kanitha wa Kurino tondu ndaheirwo kura makiria ma 70,000. Thank you muno ni nyu mwanjikirie uguo. Na ibuku ria Ngai thiini wa Habakuk murango wa keri ritwiraga ni wega wandike kioneki giaku na ndemwa nene no ucoke utegere Mwathani. Na nie ta Mama Sako kioneki kiu no kio ndinakio na ni ndegeire Mwathani na ni ndiramuthaitha na ngamwira ni tondu ni ngoro yakwa uria yendete. Hindi yo ndarugamite 2017 nderaga andu tiga kuruta wira wa mubunge. Ngoro ya Mama Sako ni yendete muno kurugama na andu aria hinyiririku, na ona riu no ndutaga wira ucio na kiria kinini Ngai ahete. Nikio hinda ni ndirathie ngimuhoyaga gite kia maitu wa kaunti ni njugaga nikio kiagirwo gukinya haria rungu biu gukinyira mundu uri utarakinyirika. Na nikio ni ndiramuhoya ndinyihitie muno giki twerekeire gia 2027 kuri icio mwaheire 70,000 munyongerere oro tu tunini. Ni ndirera Mwathani ihorirerie gikombe giakwa nigetha njuke ndimutungate
na makiria ngiuga tucokie gitio thiini wa wabici ya maito wa county na ngithie guikara thi tiga muheshimiwa ehera muheshimiwa wa Mwea ni haria ndathie ni ndathie ngiraga ndungata cia Ngai muhoere mama Sako muno aria maronirio ria kurathie mitambo-ini mutumia uria urerirwe kuribaribwo taria ti ungi ni uyu no nie na nie ndiramaka tondu nie ndi wa Ngai na hau ndekinyetie andu aitu nie muthuru wakwa ndigire ndina miaka 28 na Ngai anugametie miaka 25 na akahotanira kundu kuingi muno makiria ogwo ndinge makana kunjira ni ukunyinainia tondu nie mathina maria maingi mothe nyinainia irio ni mwathani Ngai witũ mũrathime amwike wega ona nie kiama ndirauga ni DC ni mwendete Rigathĩ wa Gachagua mundu mwendete tani atweki ogwo onake ni arona tumutwarire ngeithi niguo kana tiguo na tuikara tugithikagiriria ki kiuga tamu no eno Ngai witũ mũrathime na amwike wega mama Sako mama county thengio muno ndukariganirwo kureithia bishop akibishop witu igeithia akibishop witu nona ni mwahana na mutwe Charity please okay reithia tu yes Mwathani agocwo ndiramenya ndire mugeni guku akibishop witu guku ni gwitu ni uyi kigongona githeru atungatiri enzangu ndi mutungatiri njitagwo Reverend Charity wa Kagina na ndagweta Kagina ithe mutiamenya ndi gwitu niku ithe mutiamenya ndi wa guku ogwo gaka ni kanyu twe ugoro gwo ithe tutirona githei gia Kagina haha ogwo niguo gituira kimuthiagira guku gwitu ni haha waharuruka ka nguku wambatirira Mwathani amurathime ndiretwo Charity muthoni wa Kagina no siasa-inĩ ndiretwo Charity Kagina guku ni gwitu ndirenda gutwika maito wa county to ni ndirenda tucokie maito no maito ni kuga maito ogwo rekei tucokie maito county na gucokia maito county ni guthura mutumia ureciria horo wa family giti giki gitagwo kia family giti giki ti gia atumia giti giki ni kia family tondu giciragia aria mathireirwo giciragia aria mahinyiririkiire giciragia andu anini ayuthi othe no giticaguraga ati moyuthi mutumia kana moyuthi moiretu giki ni giti kia family ona kono kuhoteke andu kuria bunga magicenjie gitige kugwa gwitwo woman rep gitwo family rep tondu kirirugamagira family na nikio ndirahoya munjigue na munjiguire tha tondu nie ndina kioneki korwa no wathikiriirie Inoro Wednesday hindira ndari Inoro ni muiguire cioneki iria ndinacio ni muiguire meririria maria ndinamo gwikira andu akwa Murang'a na ndamuhoya na gitio tanie wanyu mukagua nanie gaka kanyu mugakua nako mundue maito wa county mwiri no woneka we munini no cioneki ni nene biu ndamuhoya na gitio ndugamite na kiama kia DCP na Rigathĩ wa Gachagua na hindi ciothe mungitueria guku ni mukuona ibana ciakwa iroiga tuko kadi twae kura tondu tutigathurana na kanua tugathurana na kura Ngai wa Mwea murathime ni ndimwendete gaka ni kanyu Mwathani amurathime thengio muno geithia bishop niguo ndiraigua mutitu akiuga ngirikia nigwenda kumwira kuma rucio niguo cira wa Gachagua uracoka igoti-ini na nitugakorwo nake kuu rucio noke na Wednesday nigetha atwirwerwo kana ni kwari mahitia matumite aingatwo kana age kuingatwo na igoti ringi gatua Gachagua ndari na mahitia ni kumuhoya na gitio kinene muno riria andu aria othe maingatire Gachagua moka kumuhoya kura mukamaririkania na mukamoria niki giatumire manyarare Gachagua mwana witu nitugwitikaniria uguo tondu ni meguka mamuganire ng'ano kiu mutikana riganirwo ni kumoria no mbeca mwareherwo mugetikira kuria ni mukuria ni muri ni citu uguo tuhoere Gachagua tuhoere cira wake uthie wega na Ngai amurathime muno na amwike wega riu ndirenda tuhariririe hicitu ni turi mundu watwiraga ati ugithie gwithamba ungeigua kigweta njuu ndungirwara
akoragwo egitungati kia bata na niwe senator witu. Karibu sana Joe Newton. Hurira Mheshimiwa Munyoro Karuge kangi ni njamba njega. Archbishop Joshua na Bishop Ciara makumagaritie ni ndirona au Bishop murata wakwa na Bishop Yesu angi atongorera mari guku matongoretio ni Mheshimiwa Joseph Munyoro na inyu andu a Ngai mwathani agocwo. Jesu anenehe. Jesu ni mureithi tungigiuka uguo niguo wega ma Thengio muno ndukigeithio cio muriganitio merene geithio ni Giunyu tu. Geithio ni Giunyu tu. Asante sana. Niona ni ndoka kunyitanira na inyu aria mukire nigetha twire Archbishop Joshua na Mheshimiwa Munyoro ni agweta ni ndaigua gitwo Joseph ndarigwo Joshua ni getwika Joseph. Congratulations ni ndu agutwika Archbishop na Ngai arothi na mbere guku ni wega. More grace over more grace and more grace nigetha uthi na mbere gutungata ndungata cia Ngai. Andu a Ngai mwikuo ni mukuhera ndungata eno ithie na mbere gutungata yaragie ma itari na guoya niguo ni ndikwera kwaria maundu maingi tukite okwira bishop mubithikafu munene mwathani amurathime na ahote uthi na mbere gutungata uria kwagiriire kana tiguo no gakorino makere guoya aganio ndatukirie akorino mwe guoya githe mutiaragia horo wa ma no kamuhenagio inyue ni mwetekera kuhenio ona ru mutigetikire kuhenio ndimwire andu aitu Mheshimiwa Munyoro ni agweta tondu ni mwi turari na mugeni guku Murang'a ka mutina muona no turaconokire mine tondu no uruo no ikihenagia andu kumahenia ni ugwika maundu na maria ma mbere ndwike kana toguo nie tariu ndanahenania no ndingihenia mundu ndirahene gutire mundu tari ahenania haha tumaheni tonini ona ko ware thukuru ukiuga ne kana kau kage kunegenaga na niwe wanegena yito maheni atumia inywe kwaja ni nyumwa na henio muno muthuri agikuikiaga kwira ngagwakira nyumba ya mahiga njoke ngugurire ngari maundu mau rume matihanikaga no atumia mucokagiria thuri ngatho tondu ona magwika mau mangi mothe mamwirire ni akuhikirie kana tiguo uria thuri rohe tondu ona gwika mau mangire ni akuhikirie kana tiguo kau neigire tuge andu aitu muthuri ucio gwitwo William Ruto ona tuhetanagia nake tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua ni maheni matari na thoni haria kiharu thengio haria kiharu arathire kuruguria wira warutitwo ni Ndindi wa Nyoro aratuma thigari ciake cithie ciekere soro tepu haria ritwa-ini ria Ndindi ati ritigoneke ni Ndindi andu aitu maheni mau mena thoni kana tiguo andu aitu turi hamwe na nikio raigwe mundu geina ati andu amwe me mitugo miuru memitugo ugikiuga haria mundu ungiahingurite ihiga riake riandikwo rikirwo ngamu hatikoneke ati woneke niki na wi mutongoria wa bururi twi hamwe muoe kura oguo muri Mheshimiwa Munyoro tondu bara itu tukumirwa naki aiya ati ndaigua kumuria kiama kiriku ati kiriku kiria kia Rigathi wa Gachagua inyue ara muri akio erwa ati atwamwonera ucio kura igoti-ini erwa Korino ni ake ni mukwenda guthondeka githomo gia Korino turi mwita oke tuthome na Korino ona kiremba akone gwitikira akiohoro rimwe nona nyona eja gutanie kiremba ne kanyita mutwe ni tukamenya etikira kana tiguo ndikimwire andu aitu ithue na Mheshimiwa uyu gwitwo Munyoro murata wakwa ithue twaiguire kurugama na uma na tukiuga tutigetigira mundu ucio tondu ni mundu muru na mundu mwaganu twi hamwe na tiga turamukairiria mundu ucio inyue mugithitwo ta wangano mukirwa ni andu aria mamurumagirira ati tutindaga tugika siasa
tũngĩaga kwaria ciana cikĩraigĩrwo mũciĩ gũka akairwo he nyina agathiĩ akoragwo ciraga gwĩkwo ũguo tondũ nĩtũkũrĩte maitho na tũkamũkaĩrĩria. Twĩ hamwe andũ aitũ, tũthiĩ na mbere kũmũkaĩrĩria ndakanini andũ aitũ. Twĩna Mũnyoro na Rigathi wa Gachagua, tũthiĩ na mbere na tũtikana mwĩtigĩre tondũ tiwe watũmbire ithuĩ. Githĩ Ngai witũ mũtũmbi tũtimũĩ? No ngagĩtagwo Ruto, githĩ ndetagwo Ngai mũtũmbi? Tutigũkĩte siasa, no ni wega tondũ rĩngĩ ndaigua Gĩkũyũ tũmwĩre ni aibu sana wewe rais wetu, mheshimiwa rais, kuja huku Murang'a kuja kudanganya watu, kuwawekelea uongo juu ya mwingine. Wewe unakuja kusema kwamba unazindua barabara zingine mpya na bado barabara za Maumau hujaanza hata kufanya. Unakuja kudanganya watu na wewe huna hata aibu. Kule Kiharo Technical unaenda pale katika jiwe la uzinduzi, Dende Nyoro alizindua kwa sababu ni kazi yake. Wewe unatuma watu wako wanakuja wanaweka sellotape juu ya jina la Dende Nyoro ati uonekane wewe ndiye mfungua. Tafadhali rais, uwe na aibu. Hata ukidanganya tafadhali uwe na aibu. Wewe ni rais wa Kenya. Wewe si conman, lakini unafanya kama conman. Tafadhali utakuja kuchukua kazi ya mtu mwingine namna gani useme kwamba ni kazi yako? Tafadhali wewe ujue sisi huku Murang'a tunakufahamu. Na watu wote waliokuja kwa mikutano yako walikuwa wamekuja kuchukua hela. Wote ni one term. Kana tiguo? Neguo. Andũ acio othe mararĩa wĩtia one term. Tũtigũkĩte gwĩka siasa sorry mũtitũ. No andũ aya ti andũ a kũhenagio ũrĩa mũndũ ekwenda. Yes. Atĩ njũke gwaku. Atĩ ngoka ukauga nĩ niĩ mũtitũ. Ngeraga mũtumia atĩ nĩ niĩ mũtitũ. Na nĩ wega niĩ ti niĩ kĩ? Mũtitũ. Kana ende njũke gwaku njuge nĩ niĩ mũtitũ. Aca. Na nyingĩre na hinge wewe wĩnja. Aragĩũka kũhingũra ihiga rĩene akarĩhumbĩra nĩkĩ? Auga we nĩ ũrutĩte wĩra, nĩ atige gũtũhenia. Koguo andũ aitũ tũgũkinyia hau, wĩra wa seneta nĩ gwethera gavana indo, magoka magatungata na MCA. Koguo muona Chefman na Kang'ata makĩhingũra thibitarĩ kana Kanatharĩ, mũkamenya nĩ indo iria njiyũnyũ tu aramathũkũmĩire. O mokĩte kũrama na mũkamoragia mũthũkũmie kũ mũtanagĩũka nake. Twĩ hamwe? Ngai witũ amũrathime na ũtungata wa Bishop ũrathimwo nĩ Ngai. Thank you mũno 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 mũno. Na Bishop Eliud nĩ ngũcerera kabati mũkũrinũ aigara rũgama nĩ ũkwenda kabica. Rĩu ũkange kahũrwo mũndũ wakwa itanaikara thĩ. Ndũkĩamũkĩre gĩtĩ kĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thank you. Nĩ ngũkinyia hau, andũ aitũ mũrathimwo mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Asante. Asante sana mheshimiwa wetu. Mheshimiwa Joe Nyeto. Thank you muno. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria. Tũngĩkorwo nĩ twahĩtia mũtũrekere, rĩmwe rũrĩmĩ nĩ rũthiaga rũgateretha, na Ngai amũrathime. Na hingo ciothe ndĩmũhoyagĩra mũrĩmagie gũkũ. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Makofi kwa waheshimiwa wetu. Makofi kwa wingi. Makofi kwa wingi. Hene. Andũ aya matingĩaria ũndũ ũngĩ no maririe ũguo tondũ ũndũ ũrĩa moĩ nĩ ũrĩkũ? Mũcio na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa marutaga wĩra hamwe na Archbishop witũ, timu yothe ya CDF na andũ arĩa othe marutaga wĩra hamwe nake, timu Mũnyoro, nĩgetha no moke na maheane iheo ciao na Ngai witũ nĩ egũtũrathima mũno. Na mheshimiwa o hau oigĩra, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ tũgũtangathĩte ũtanathiĩ nĩ tũharĩrĩirie gĩthomo kĩnene gĩa akũrinũ kĩa mahoya mweri 23 mweri wa 8 kũrĩa Kĩgumo, tũtongoretio nĩ Archbishop witũ mwerũ. Koguo you are so much welcome. You are so much welcome. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No tũthiĩte wega. Ĩno nĩ team ĩrĩa ĩrutaga wĩra hamwe na Archbishop witũ. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Ĩno nĩ team ĩrĩa ĩrutaga wĩra hamwe na Archbishop witũ mwerũ. Karibuni sana, Ngai amũrathime. Atungatĩri aitũ ona inyuĩ mwĩharĩrie.
atungatĩri othe arĩa akũrinũ na arĩa matarĩ akũrinũ a ngathĩ ciothe na itĩo ciao mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha mũheane iheo cianyu na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra thimũ nĩ atĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0790 314 134 na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Namba ĩyo ĩ hau ũrĩ ũngĩrora tenti-inĩ harĩa thutha hena namba ĩyo, ũngĩrora mwena ũrĩa hena namba ĩyo na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno. Na nĩ tũrĩ na igongona rĩa Perezu mweri 5 kũrĩa Gacarage mweri 5 nĩ mweri ũrĩkũ? Mweri 5 Perezu nĩ mweri ũrĩkũ? Mweri 5 wa mũgwanja July nĩguo twĩna igongona inene rĩa Perezu kũrĩa gũgwĩtwo Gacarage. No tũrĩ na igongona rĩngĩ inene kũrĩa mwena wa Kirere nĩ tondũ mũtungatĩri witũ MC mwenzangu tũmwĩta mũtungatĩri Elijah Mutishimbi onake ena igongona rĩa kanitha rĩa kũgũra PAS na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Andũ nĩ maheane iheo ciao. Mũndũ ũkwenda kũgeithia Bishop witũ hĩndĩ na maguta me mahiũ nĩ wega tuoe kanya gaka tũgeithia Bishop witũ me hamwe na mũtumia wake harĩa. Mũtumia wa Bishop ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria mũthuri waku nĩ ũndũ wa mbica. Thank you so much. Nĩgetha onawe woneke hau nĩ ũndũ wa mheshimiwa John Nyoto na nĩgetha hathiĩ wega. Thank you so much. Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Asante sana, asante sana. Tuthiĩte wega na mũtikariganĩrwo atĩ kwĩna irio, kũndũ gũkũ nĩ kũrugĩtwo ũguo tũtigatige irio na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno. Mũndũ ũngĩenda kabahasha tafadhali angĩkuhĩrĩria haha harĩ MC mwenzangu hena kabahasha keho. Mũndũ ũkwenda kabahasha tafadhali nĩgetha tũhe Bishop witũ mwerũ iheo tondũ Bishop nĩ atĩ wabici ĩyo nĩ nene na nĩ ĩrabatara mawĩra maingĩ, ĩna thabarĩ nyingĩ na nĩ ĩkũbatara maũndũ magĩthiĩ wega na nĩgetha hathiĩ wega. Bahasha ci haha ndĩ, bahasha ci haha ndĩ, ũka ngũhe bahasha. MC mwenzangu he andũ me haha bahasha, andũ me haha marenda kũheo bahasha. Thank you so much. Arĩa maikarĩte thĩ haha othe na raini marenda bahasha. Thengi nĩ ndĩrona evangelist arĩ harĩa na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Asante sana na tũtirĩkĩtie wona waheana kĩheo ndũkae gũthiĩ tũtoigĩte mahoya ma mũico nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega na nĩ hegũthiĩ wega. Nĩ wega kũtungatĩra ndungata ya Ngai nĩgetha nawe wĩrathimirwo. Nĩ wega gũtap maguta marĩa mageni mũno. Ndĩrauga nĩ wega gũtap maguta marĩa fresh mũno koguo nĩ kĩhoto kĩnene mũno. Ũguo please tĩkĩrai tu nĩgetha ithuothe tũgeithia Bishop witũ na nĩgetha tũmũhe iheo citũ na nĩgetha tũmũrathime nake atũrathime. Ĩni no ũgatigĩrĩra nĩ wamũgeithia nĩgetha wĩgaĩre kĩrathimo. Maguta maya nĩ fresh mũno ũguo mena kĩrathimo kĩerũ na nĩ hegũthiĩ wega. Maũndũ nĩ megũkorwo me very good and very nice. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo na maguta nĩ atĩ maguta me merũ na maguta wĩnamo wĩna kĩndũ kĩa goro mũno na kĩndũ kĩa bata na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atwĩke wega. Thank you so much. Nĩ ndĩrona mũtumia wa Archbishop Mrs. Archbishop onake akenete mũno. Nĩ ndĩrona nĩ ara welcome atumia arĩa othe maraheana iheo ciao na ũhoro ũcio ũgathiĩ wega mũno. Thank you so much. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrona nginya Gen Z ĩkuo, ona Gen Z ĩkuo nĩ ĩroka kũheana iheo ciao. Ngai amũrathime mũno andũ ethĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩtĩkĩrai kũgeithia Archbishop witũ ona inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrathimo na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Thank you so much. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega na ũndũ ũyũ nĩ wa kũgocerwo Ngai
Na ndona vice chairman witũ arĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩgumo ici nĩ kĩũteithia gothoni rehe mũtitige ĩ nacio nĩ icio ici na nĩcio no nĩ njega no nginya ciĩkĩ ũũ na nĩ cingenagia tondũ hĩndĩ mwana ciakuĩte ciũngũ igĩrĩ amĩgate ĩtano na hatirĩ mũndũ mũgima warĩ andũ makĩhũna kũhĩtũkĩra cio ũcio gũthiĩ wega. Thank you so much. Ĩni maũndũ nĩ mega nĩ hĩndĩ ya Bishop witũ arageithio Prince wewe hau na ndio arageithia maruta maya merũ ma Bishop witũ nĩ atĩ wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria haha nĩgetha ũmũgeithie na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you ushers aitũ nĩ ndĩrona nĩ mara direct andũ harĩa mekũgerera. Ngai amũrathime mũno ona inyuĩ ushers nĩ tũramũtambũra mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata andũ arĩa megũtũhũrĩgĩra inanda ona inyuĩ no tũramũtambũra mũno especially mũndũ ũrĩa aratũthakĩra gita. Thank you so much. Ngai amũrathime aini arĩa moima gũkũ ona inyuĩ bahasha mtushibi tafadhali bahasha na andũ matigathiĩ please atungatĩri gũtirĩ atungati maũtonga kanitha-inĩ timu Munyoro megũthiĩ haha horo-inĩ ha igũrũ andũ aya angĩ othe gũtirĩ andũ aya angĩ othe megũthiĩ kanitha-inĩ wa tene ũrĩa mũkũrũ atungati moke kanitha-inĩ ũyũ timu Munyoro megũka kũiywo matongetio nĩ Samu. Mtishibigĩra bahasha harĩa nduka-inĩ ũhe andũ ngĩra bahasha harĩa ũhe andũ. Thank you. Thank you mũno andũ no maroka akũrinũ na andũ othe nĩ maraheana iheo ciao kũrĩ Bishop witũ na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima andũ a itũũra rĩrĩ na ageni andũ othe nĩ tũra appreciate na tũkageithia Bishop witũ mwerũ na Ngai wa muoyo agatũrathima. Nĩ hĩndĩ tũratap maguta marĩa merũ mũno ma ngathĩ ya Bishop. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Asante sana. Asante. Maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ very good and very nice. Na no tũrathiĩ na mbere na kũheana iheo citũ kũrĩ maguta marĩa mera mũno ma Bishop wa Akorino kanitha witũ wa Israel. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na twĩke wega. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega. Akorwo ndũrageithia maguta na wĩ hau marĩa merũ mũno ma Akorino, the freshest Bishop. Yes, nĩrakĩona makĩhũrwo kabica hau na Mheshimiwa Maros. Mheshimiwa Maros. Thank you mũno Mheshimiwa Maros. Angenagĩria kĩremba gĩtungu kĩega kĩarie wega kĩihũrĩte njuĩrĩ na ũgĩ mũingĩ. Thank you mũno. Asante sana. Thank you. Ginya tũirĩtu nĩ tũkenu. Andũ othe nĩ akenu nĩ kũgĩa maguta. Thank you so much. Tũrathiĩ na mbere o tũkĩrecognize maguta marĩa merũ mũno ma Bishop. Na nĩ twamenyithio atĩ andũ matikae gũthiĩ angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtungatĩri warĩkia kũgeithia Bishop ũingĩre harĩa kanitha-inĩ Prince nĩ ũgũtungatĩrwo ho na wageni aitũ team Munyoro the visitors harĩa horo harĩa igũrũ na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Thank you so much. Hena thimũ yora thimũ ya batoni na thimũ yo gathimũ kanini Bishop Eliud nĩwe wĩna thimũ ĩyo. Thank you so much. Asante sana. Nĩ tũrathiĩ wega na Ngai wa muoyo athiĩte agĩtũrathimaga
na andũ no marathiĩ magĩũkaga na no tũrathiĩ na mbere tũkĩheanaga iheo citũ na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno na twĩke wega. Atungatĩri othe maratonya kũrĩa kanitha-inĩ, atungatĩri othe angĩkorwo hau na wĩ mũtungatĩri na nĩ wageithia Archbishop witũ mwerũ wĩtĩkĩre gũtonya kũrĩa kanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na wageni aitũ arĩa me gũkũ, especially team ĩrĩa ĩrutithanagia wĩra hamwe na Archbishop witũ team Munyoro, twĩ kũrĩa horo ĩrĩa ĩ igũrũ, horo ĩrĩa ĩ harĩa mwena ũrĩa njorotete, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Andũ acio angĩ othe tafadhali tũcemanie harĩa kanitha-inĩ wa Kĩanda nĩgetha tũrĩanĩre kĩndũ nĩ tondũ nĩ tũrugĩirwo na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Asante sana. DJ witũ no tũrathiĩ agĩtũbangaga na maũndũ magakorwo very good and very nice. Yes, niĩ na niĩ njĩtagwo MC Mũtito Wambu. Na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega na Ngai witũ no arathiĩ atũrathimaga na agĩtwĩkaga wega. No ngĩingĩra YouTube nĩ kuona nyĩmbo ciakwa kũu tondũ ndĩ mũini nĩgetha wĩiguaga cia Ngai nĩ nyingĩ nĩ rĩikĩrĩte marakara. Thank you so much. Asante sana, asante sana. Thank you so much mchungaji, Ngai akũrathime mũno my friend. Thank you so much. Andũ no marathiĩ magĩũkaga na tũrĩ na bouncer ĩmwe ya Gĩkũrinũ haha. Ona Kũrinũ nĩ marĩ bouncer ndũngĩhana haha atĩ nĩ ũka gũthakathaka na Archbishop. Twĩna mũraini witũ haha na akĩrĩ sawa mwena ũcio. Asante sana nĩ ũndũ wa security. Ndatoire pana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha gũciakwa cia nyona nacikanjũria ngayũrokagĩra ikeitete atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩwega imanũri wa Ngai nĩndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwega. Haya, tũkĩheanaga iheo citũ akorwo tarĩ wageithia maguta marĩa mero mũno na Archbishop witũ. Haya, wende tũkĩranga waya we. Asante, no tũthiĩte wega. Ngai wa muoyo agathiĩ agĩtũrathimaga agĩtwĩkaga wega. Ũkai andũ mũndũ ũtarĩ wageithia Archbishop chance ĩno ĩho nĩgetha ũgeithie maguta marĩa merũ mũno itũũra-inĩ rĩrĩ, maguta marĩa merũ mũno kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Kũrinũ, na maũndũ nĩ megũkorwo very good and very nice. Thengiũ mũno ndona Perezu onake nĩ akũra na ũnjeterere na hau Perezu ndũgathiĩ mũno, nĩ njũkĩte. Asante sana. Haya, yani warehera Archbishop witũ itunda. Asante, tũthiĩte wega. Angĩkorwo wĩ hau na ndũrageithia maguta marĩa merũ mũno ma Archbishop witũ Archbishop Joshua, ihinda nĩ rĩaku na nĩgetha ũkorwo wĩ mwega. Andũ othe tũrarĩra kanitha-inĩ ũrĩa mũkũrũ, kanitha-inĩ wa Kĩanda, kanitha-inĩ ũrĩa mũkũrũ nĩho tũrarĩra, na watungatĩri twĩ haha kanitha-inĩ thĩiniĩ, na wa team Munyoro na andũ arĩa othe mokĩte ageni aitũ, tafadhali tũrarĩra harĩa horo ĩ harĩa igũrũ, nĩ tũgũcambĩrwo ho na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Maũndũ nĩ very good and very nice. Yes. Akorwo hau na ndũrageithia maguta marĩa merũ mũno, wajabio huu sasa nĩgetha tũgeithie maguta marĩa merũ mũno ma Archbishop witũ mwerũ, na nĩgetha hagĩthiĩ wega. Andũ no marathiĩ magĩũkaga. Haya, yenyana mĩtũkĩ umekona inya ciarĩ. Kwĩna andũ mekũrĩa horo kũrĩa igũrũ,
tafadhali andå arä a maracabuirio ageni aitå nä meyarä ire kå rä a horo kå rä a igå rå tafadhali na nä getha agä thiä wega maå ndå nä mega. Haya, Archbishop witå mwerå nä hä ndä maguta maya me fresh, ä tä kä rai kå geithia maguta maya hä ndä na me fresh, nawe wä gwatä rä kä rathimo Archbishop Joshua ona to kå rä no nginya andå ĩnĩ asante. Tune. Ira de muera, werira yo, makiwa igoro, weriria, ano andiwa, eidi mo, mirando, igoro, nemehinga. Aya, asante sana. Ndio maradia mageukaga uwanja ni wenu. Mundu tare wageithia maguta tafadhali. Mundu tare wageithia maguta. Mundu tare wageithia maguta. Mundu tare wageithia maguta. Asante. Nĩ ihinda rĩa kũgeithia maguta marĩa mega mũno. Our newest Archbishop. Family yothe, ciana ciothe cia Archbishop witũ. Arĩa othe mũrĩ ciana cia Archbishop. Ciana cia Archbishop. Watoto wa Archbishop tafadhali harĩa mũrĩ. Nĩ tũramũheana gĩtĩo mũkuhĩrĩria ha kĩgongona-inĩ. He kaũndũ gatigarĩte. Ciana cia Archbishop harĩa mũrĩ. Akorwo nĩ mũranjigua. Ciana cia Archbishop Joshua harĩa mũrĩ. Ĩtĩkĩrai mũkuhĩrĩria ha kĩgongona-inĩ. Nĩgetha twaranĩrie ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Ngai nĩ egũtũrathima. Atia ndambũire ndĩmwĩraga wĩrire yo thamaki wa igũrũ gũkuĩrĩire andũ athi wanyu yeithimo mirango ya igũrũ ĩmĩhinga. Asante sana. Ciana cia Archbishop tafadhali harĩa mũrĩ, ciana cia Archbishop, ciana cia Archbishop witũ mwerũ, ĩtĩkĩrai mũke nĩgetha twaranĩrie. Haya, kidogo, nataka tu pause kidogo, kidogo tu. Asante sana. Ndĩraiga ciana cia Archbishop harĩa mũrĩ, watoto wa Archbishop wetu mpya. Tunaomba kwa heshima mkaribie hapa. Kuna jambo limebaki na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. No tũraiga atungatĩri arĩa mekuo tafadhali tũingĩre kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ tũgũtungatĩrwo kuo na wageni aitũ, especially team ya Mũnyoro marĩ kũrĩa horo kũrĩa igũrũ, na andũ aya angĩ othe tũgũthiĩ na harĩa kĩanda kanitha-inĩ wa tene, na nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ciana ciothe cia Archbishop harĩa mũrĩ, tunaomba kwa heshima mkaribie hapa ili tuweze kufanya jambo ambalo limebaki, na Bwana atatubariki sana. Yes, na atatutendea mema. Tuendelee. Ndambũire ndĩmwĩraga wĩrire yo thamaki wa igũrũ gũkuĩrĩire andũ arĩmi wanyu yeithimo mirango ya igũrũ nĩmĩhingo. Andũ no marathiĩ makĩrehaga iheo ciao makĩgeithagia maguta marĩa merũ mũno ma Archbishop witũ. Na nĩ ndĩrona nginya mũtungatĩri nĩoka. Asante sana. Akorwo ndũrageithia maguta ma Archbishop, ĩtĩkĩra kuoya kanya gaka, chance ĩno ĩtĩkĩra kũmĩoya. Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ndiye akora mũtumia gĩtamaĩ mwathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua, mũtumia akĩmwĩra ndĩ Mũyahudi na ndĩ Mũsamaria
Hallelujah, ukiwata utakuira ndimwiraga uthambaki wa iguru ukuwereirie andu aremi wanyu yeithimo yango ya iguru nimihinge ikatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ acio manene ũningĩire ũgatwakumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ngaru waku imane amũkĩra icio ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩmwega wĩmwega Jesũ nyambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Twende andå arä a matarä marageithia Archbishop witå mwerå nä ndärona andå no marathiä magä å kaga. Karibuni sana, karibuni sana. That is a very smart couple there. You're very smart by the way. Sakayo, Romeya, Nekebeke, Orevu, Nakera. Aya, adora makere maraga dia magukona mere gwa. Atia. Ebende onaile jera bo. Ebando moiza ebao eteamo tende na tende ebanda tende kete oro akame kera ide sakao ohero meya nekedoke orela na tera otokena ga yoshito yodo Archbishop Wito. Haya Kana Americana Waya Nairobi Negogolaiva Esiakwa sianyana Esikaderia Ayo kaera Diveipene atea Edigeriane Edigerianero Ebosoka Wadirikaneira Uganera Imanori wangai Edirikanete Nekebie gachoka Uganera Unekolera gaigia maguta maria mero muno ma Archbishop Wito nĩ ihinda rĩaku tũkĩgũcĩra watheru Indi mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngũ kwoguo ndianatuĩka kĩriarĩ ndingĩria ndoro wandirikanĩire kuganĩra Imaneri wa Ngai ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuganĩra ihinda rĩa kũgeithia Archbishop Wito mwerũ atia Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta ciũ haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire mbũa ndingĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuganĩra Imaneri wa Ngai ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuganĩra atia
timu na yuma ya cameraman na videos ni tura appreciate ona gututeithiriria gukinya andu aria mekuraihu andu ni maratwira uria iki we muthaka angime mwana wa US angemena guku mwana wa Britain ni maranyita igongona riri na njira kuma njega kuma rucini. So we thank you the team ya Lazarus ni tondu wa gwitikira na gututeithia gutuhe mbica very clear na ni turacokia ngatho muno. Our MC